Mido. Yes. Wairimu wa fittings fit ni akũgeithia mũno. Wairimu fiti fiti. Fittings fiti. Nĩ indo cia hardware ici cioro kĩ. Oh. Rĩu athiĩ gũcenjeria mũndũ ũrekĩirwo ball, nona ball ĩyo ya kĩoro. Ndaihu rĩu andũ othe maracuhia magũrũ. Oh, ĩrekĩrwo ndaihu. Ĩrekĩrwo ndaihu rĩu ndũngĩikarĩra no hutie thĩ na magũrũ. Nanga we. Atĩrĩrĩ. No tigane na niĩ. Kaigua ikĩoro kĩigana ũguo. Rĩu bundi no andũ mabundi mareruta. Mũndũ akauga atĩ nĩ. Rĩu kanyamũ kau ga gũikarĩra ke igũrũ biũ. Rĩu no ũkire ũkarũgĩra rĩu warĩkia ũkarũga thĩ. Kamathire kamagũrire kĩoro kĩa marimũ. Nĩwĩte nĩ kwarĩ marimũ. Anjiguaga marĩ manene. Aya mũthuri ti wa cira wa Kĩboi nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩ ũĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩra kĩa irua nokĩo tũgũthiĩ na mbere nakĩo. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩra karibu thutha wa ndagĩka ĩmwe. Reke ngwĩre Mũrĩmi Kapi Limited nĩ makũreheire Agripest. Agripest nĩ ndawa ĩhũranaga na tũtambi ta ũme, Tuta absoluta, thrips, white flies, red spider, spider mites, o ũndũ ũmwe na African bollworms. Agripest ndĩtigaga chemicals mathangũ-inĩ ma mĩmera yaku ona kana magetha maku, na mũno makĩria nĩ ĩrabacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na kũbacĩrĩra na ndĩrathũkia tĩri. Na we tondũ gaka nĩ kaũndũ ga bata mũno hĩndĩ ĩrĩa wamĩhũthĩra kũrĩ arĩmi makoretwo mena mathĩna ma mwĩrĩ nĩ kũhũthĩra ndawa ĩtagĩrĩire tondũ wahũthĩra rĩngĩ ndawa ĩyo nĩ ũkamĩhuhia na nĩ ndawa ĩtarĩ njega. Ĩno nĩ ndawa safe harĩ mũrĩmi na nĩ ndawa safe ona harĩ mahiũ. Nĩ kuga atĩ wahũthĩra we ona no ũgethe rũciũ. Yes. Kwĩ ndawa wiguaga atĩ wahuhĩra ũmĩhe wiki anga igĩrĩ. Ona imwe wiguaga andũ arĩa mendagia indo cia na nja ta mĩciri ũkaigua ndawa ĩyo nginya gwathũrimwo nĩ kwerwo indo icio itigatwarwo tondũ ndawa ĩyo no ĩroneka mathangũ-inĩ. Rĩu ĩno nĩ ndawa njega tondũ nĩ ya kĩmerera o ũrĩa nĩ ndawa rĩu ĩtaratiga maũndũ maya mothe mathangũ-inĩ. Nĩ wahuhĩra ũmũthĩ ona ũgera kũgetha rũciũ no sawa. Nĩ ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet ĩ hakuhĩ nawe. Ithimi nĩ cia 50 ml kana rita ĩmwe, thogora nĩ mwega. Hotline ĩrĩa ũngĩũria ũhoro wa ndawa ĩno nĩ 0116 333 222. Reke ngwĩre karibu mũthuri ti wa cira wa Kĩboi. Nĩguo nĩguo. Na ngakĩhoka kuma kwĩrĩgana wĩna thayũ. Niĩ ndĩ na thayũ mũno. Ndĩrona Ngai nĩ akũrorete na agakũmenyerera. Na niĩ mwĩhoko wakwa mwega nĩ atĩ kũrĩa umire onakuo nĩ kwega gwĩ thayũ. We ũhoro ũyũ we ũkĩwaria rĩ we. Tondũ kanyua kene gatinyuaga muma. Nĩ ndigakĩaria na kanyua kene ta ngoma. Nĩguo. Ndũkarie na kanua kene ta ngoma. Na ndũkae kũnyuĩra muma. Tondũ kanua gakwa kagabatiĩ gakunde arĩ oko. Nĩgetha mwĩhĩtwa wakwa ũingĩre. Ndirĩ na ũru mageithĩke mũno athikĩrĩria na atwĩroreri ndĩmere njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ndĩ mũgathingia wa mbere ya Cairi karĩa maina gwitũ nĩ nyĩrĩte tũgatũra kanini getagwo Mũkarara na rĩu Rũirũ nĩkuo ndĩkĩrĩ mũtũri wakuo na kũu ndatiga kwĩna thayũ andũ no mahoreire kũu no maranjĩra nĩ marathikĩrĩria ũndũire witũ koguo nĩ tũrakinyĩra andũ aingĩ na ngamenya tũrateithia andũ aingĩ na ndĩkĩre mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Njũgũna mena ng'ang'a atĩ pole sana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kambũrũ he mũthuri gwĩtwo Mwarimũ wa Ithaka wa ng'ang'a nĩrĩkĩtie kũhurũka na arathikwo ũmũthĩ o harĩa Kambũrũ. Kambũrũ nĩ Embu? Haha kĩrĩa wahĩtũka ĩkĩamba no ĩrari ndika ĩrari ngwĩcia ĩrari wahĩtũka harĩa Gĩthũngũri taũni rĩ ũthiĩ ũingĩra na hau handũ hetagwo Kambũrũ. Nĩ kũrĩ Kambũrũ na Kambũrũ. Sawa. Ndauma nĩ ngũthiĩ ũthiĩ ũguo njoke nĩ ngũcoka njikũrũke ũguo ningĩ nĩ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ tũgayanaga kwĩrĩ arĩa kũhota ũgathiĩ nĩ ngũcoka njoke o Paris kũrĩa Paris nakuo hena mũthuri marata gwĩtwo Mũrĩithi na rĩu nake na ndwari nene ĩrenda mirioni 14 nayo tũthiĩ tũkamũnyitĩrĩra harĩa koguo ngambera othe pole tondũ ũcio nĩ ndwari harĩa Mũrĩithi Paris o harĩa Mirema. Ndĩmere pole mũno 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 nĩguo. Maũndũ macio merĩ nĩ maũndũ maritũ. Maya nĩ marĩa no mũhaka ũnyitĩrĩrwo nĩ arata na andũ nĩguo na Ngai mwenyewe eyonanie. Ĩni rĩu nĩ ndagĩkena nĩ gũgĩkuona nĩguo. Na o toguo ndoiga tũgũthiĩ na mbere na kĩrĩra kĩa irua. Na kĩrĩra gĩkĩ nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ kĩroka o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru tondũ kĩraringana na mahinda marĩa rĩu maũndũ maya magĩkoragwo magĩtwarithio na mbere. Igeranio nĩ kwambia irambia anga mweri ũyũ kwanja nĩguo wa igeranio na andũ aingĩ nĩ ũĩ rĩu tondũ mwaka witũ na mahinda ma irua madictatagwo nĩ gĩthomo. Nĩ gĩthomo. Rĩu nĩguo maya nĩmo mahinda marĩa tũratũra nĩgetha mũndũ agĩkĩmenye nĩ atĩa nĩ atĩa nĩ atĩa. No tũtanakinya hau rĩ, tũigire nĩ tũrĩkoragwo na thimũ cigana ũna, nĩguo tũgagĩcokia igĩrĩ ithatũ nĩgetha ona ũkĩhũthĩra thimũ ĩno kana yaigua waigua yahũthĩrwo ndũgakĩrigagwo nĩkĩ kũrerwo. Nĩguo. Nĩ ũru mũno kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũcukwo na rũthiomi rwaku ũrĩ o hau. Na wĩtagio mũgĩkũyũ hau. Na ndũmenye. No wega ũngĩgĩcukwo na thiomi iria ingĩ no rwaku rĩ rũtigakorwo rũtongoirie. Ndũgakĩhĩtũkwo nĩ maũndũ. Nĩ njiguaga gũkĩrwo kwenda ng'ombe nĩ kwenda kamũkwa. Na ngeciria thimũ ĩno nĩ very direct, nĩ obvious. Nĩguo matũ mangĩciria ma mũndũ ona andũ aingĩ noguo manyitaga atĩ ũrĩ gũkĩenda ng'ombe rĩ to gũkĩenda kamũkwa. Gĩkundi kĩnene kĩthondekaga kamũkanda karĩa gakũmĩohete ĩkĩrĩithia, ĩkareohagwo ĩgĩrĩithia karĩa ĩgĩkama, atĩ kamũkanda karĩa nĩ ka ng'ombe. Ti ũguo. Yugaga kwenda ng'ombe rĩ ĩkoragwo ĩrĩ automatic, no nginya wende kamũkwa. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Thĩinĩ wa Gĩkũyũ tuĩkaga atĩ gũtirĩ ng'ombe kana nyamũ ya mahiũ yagĩrĩire gũkua kana gũthĩnjwo ĩthikwo ĩna rũa. Yagĩrĩire kũrutwo ndĩkae gũthikwo ta mũndũ. Mũndũ nowe ũthikagwo na rũa, no nyamũ ya gĩthaka either ũmĩhĩhie kaguoya ka igũrũ kana ũmĩthike kana ũmĩrute rũa. Rĩu mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo rĩ, mũtumia ahika rĩ nĩ agĩaga na meharĩrĩria ma kũgĩa na ng'ombe, na nĩgetha ng'ombe ĩno nĩyo agagĩkamaga nĩ ũndũ wa kũgĩa na ciana, akamagĩre mwana iria. Rĩu rĩ, ng'ombe ĩno ya ĩkwambĩtie ĩ gacaũ gwake, ĩgagĩũka ĩgagĩtuĩka ng'ombe. Hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩno ĩrarerwo rĩ, ĩtakũrĩte rĩ, we agĩkua indo ciake ngũ na maĩ rĩ, akuaga na rũrigi rwĩho rwĩtagwo rũrigi rwa mũgũ. Mũgũ nĩ rũngĩ rũtambaga rũgathiĩ mũtĩ igũrũ, koguo ngũ ciake akuaga na rũrigi rũrĩa. No rĩrĩa akarera ng'ombe ĩno, arere ng'ombe ĩthĩnjwo rĩ, kana hihi gũgĩthiĩ ũrĩa gũgagĩthiĩ ĩrutwo rũa rĩ, rũa nĩruo rumaga kamũkwa. Nĩ kũrĩ mũkanda na nĩ kũrĩ mũkwa. Ũguo ndarwa yayo rĩ nĩ ĩgakaũrwo karũkwaro gaceke, nĩko getagwo kamũkwa, gagũgĩkuaga ngũ. Ũguo mũndũ ũrakua kĩndũ na mũkwa rĩ, na mũndũ ũrakua na rũrigi rwa rũrigi rwa mũgũ kana rwa mũkeũ rĩ, nĩ ahũthagio nĩ ũrĩa ũrakua na mũkwa, tondũ aronania nĩ akĩrĩithĩtie. Ũguo ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda ng'ombe rĩ, nĩ kamũkwa kayo ũrenda, tondũ rĩa mũico nĩ ũkagĩa na product ya mũkwa na harĩa thutha, na nĩmo twĩtaga na Gĩkũyũ mathaca. Mathaca nĩ indo iria irutagwo ng'ombe-inĩ ciothe, kuma iria, rũhĩa na rũa rũrũ, na kĩrĩa gĩothe ona nginya ona nyama ũtano ũcio wayo rĩ, tugaga mothe nĩ mathaca ma ng'ombe ĩno. Nĩwakĩona kwenda ng'ombe ĩkoragwo ĩrĩ automatic, nĩ wenda kamũkwa karĩa kayo, no ti kamũkanda atĩ karĩa gakũmĩohete. Aca, nĩ kwenda ng'ombe nĩ kwenda kamũkwa. Nĩkĩo tũringithanagia. Ndũngiuga ndũkwenda mũtumia wa mũndũ, atĩ mũtumia ũrĩa ndimwendete no nĩanjiarĩire mwana, no kana nĩ gakwa no mũtumia ti wakwa. Na njĩre andũ aingĩ ũguo tondũ nĩguo njiguaga makĩnjĩra atĩ niĩ mũtumia nĩtwamenanire na ngiuga ndikũmwenda na ngĩmũingata, no ciana nĩ ciakwa. Ũcio nĩ ũgũrũki wa igũrũ mũno. Wate mũtumia rĩ, ũteanagĩria na ciana. Ũte ciana? Hau hau. Mũtumia mwana ndangĩikara kũrĩa gũtarĩ nyondo, na mwana ndangĩikara kũrĩa gũtarĩ nyũngũ ya mwana, tondũ mũtumia rĩ nĩwe ũrĩ nyũngũ na nĩwe ũrĩ nyondo ya kuongithia mwana. Ĩngĩrehe nyondo ingĩ? Nĩ ũkĩrehe no ciarĩa ũngĩ, no ciarĩa angĩ. Onake akĩrĩ na nyũngũ. Nĩ ũkũrehe, twakiugire aya nyoka no ĩ ng'ondu, koguo ndũngĩongithia mwana ũngĩ nyondo ciene. Tũkiuga ũguo, twaugire nyoka no ĩ ng'ondu, koguo nĩ ũkũrehe mũtumia ũngĩ, no nake rĩ agĩe na ciana ciake, na agĩe na gĩthaku gĩake. Twakiuga harĩa atĩrĩrĩ, wenda mũtumia ũyũ rĩ, ndũngiuga ndikwenda mwana, tondũ nĩko kamũkwa ka karĩa gakarutwo karĩ product ya mũico ng'ombe yathĩnjwo, tondũ ũgagĩgatwara kũ na no nginya ĩgakĩrutwo. No koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, wambagĩrĩra kwenda nyina, ũcoke wende product ya kĩu kĩngĩ. Na nĩkĩo tugaga ndũngĩciara ũtarĩ mũka. Ndũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ ciana ĩ, no niĩ ndirĩ mũtumia. Ndũngiuga ũguo. Wambaga kũgĩa mũtumia, ũkagĩa na kĩrĩa na mwana na noguo naguo harĩa wambaga kũgĩa ng'ombe nĩgetha ũkagĩa mũkwa ũkĩremwo nĩ ũguo ũgĩtũrie ndigi cia mĩũgũ mũgongo na ũtũrie ndigi cia mĩũgũ njohero na ũtũrie maũndũ maku mothe na mĩũgũ okay tondũ wakĩrega ng'ombe ona nĩtia mĩkĩmenyaga ũguo ndĩreciria nĩ kamũkwa gaka kamĩohete nĩguo andũ aingĩ mangĩtua okay haya nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ no ũyũ nĩ ngũria kĩu baadaye tondũ nĩ ndeciria ti thimũ ĩyo ndeciria nĩ mũcemo no nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩ gĩathĩ kĩrĩagwo nĩ kĩngĩ nĩguo gĩathĩ nĩ kĩrĩagwo nĩ kĩngĩ tondũ niĩ twatiganire mũthenya wa tau reke tũhũthĩre mũthenya ũrĩa ũngĩ wa Friday rĩngĩ tiga ĩno tũrarĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ twarĩ nĩ tũgoka haha nĩgetha twarie kĩrĩra gĩkĩ kĩu gĩtagwo gĩathĩ nĩ twagĩa gĩathĩ na gĩathĩ nĩ kũrĩkanĩra nĩ twagĩa gĩathĩ nĩ tũgacemania mũthenya mũna rĩu gĩathĩ kĩu gitũ rĩ gĩkĩrĩo nĩ kĩngĩ tondũ nĩguokire ũndũ ũngĩ mũgeni ũkĩtuĩka nĩ mũgũthiĩ na gũkũ mwathiaga Gĩthũngũri koguo gĩathĩ gĩkĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ kĩrĩa gĩathĩ rĩ nĩkĩo twarĩ nawe no gũgĩũka kĩngĩ na mũkĩgĩa gĩathĩ na andũ angĩ niĩ ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ tũtiĩhota gũcemania ũmũthĩ tondũ gĩathĩ nĩ kĩrĩirwo nĩ kĩngĩ angona wĩkire ũguo nĩgetha ũgacoka gũka kũnjũria atĩ nĩ kĩrĩirwo nĩ kĩngĩ gĩathĩ nĩ kĩrĩagwo nĩ kĩngĩ nĩ ndĩkanĩro ya ũndũ ĩgoka atĩrĩrĩ ĩno no ĩringithanio na ĩrĩa yugaga kũrĩkanĩra gũtigiria gĩende tũigĩngĩcane nĩ kũringana no kũmĩongerera mĩongerera hinya kũrĩkanĩra gwitũ nawe gũtingĩgiria ndeto ihetane twaugire ũũ no we nawe rĩ niĩ ndathiĩ gwĩka ũũ rĩ ngĩka makĩria gũgĩthũka twĩkĩraga irio cumbĩ no wĩkĩre irio cumbĩ ũite ĩikĩre tondũ kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihetane na kwĩmenyerera mũno gũtingĩgiria ũhĩngwo koguo kũrĩkanĩra gũtigiragia ũndũ ũcenjie okay nĩ tũgũtithia action tũtatithĩtie reke ngũrie ndiũĩ kana nĩ thimũ kana nĩ mũcemo no nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ anga atĩ nyũkwa kũhumbwo nguo nĩ ngoma nĩ mũndũ warĩkia kwĩrorera gwake erorera mũgũnda ona ũrĩa ũrurĩte nyeki na ũrĩa ũrurĩte irio mũgũnda agoka akiuga he nĩwona kũrĩa nyũkwa ĩkũhumbwo nguo nĩ ngoma tondũ twambaga kuga nyũkwa no nyũkwa nĩ maita merĩ nyũkwa nĩ mũtumia ũrĩa ũgũciarĩte na nyũkwa wa kerĩ rĩ na nĩwe twĩtaga maitũ mũkũrũ rĩ nĩ tĩri koguo ũtagũtinda ũgĩtaũrania na nĩkĩo tũrauga rũrũ nĩ rũthiomi rĩ ũtagũtinda ũgĩtaũrania kuga tĩri ũrĩa ũhana rĩ ugaga nyũkwa rĩ tondũ tĩri nĩ maitũ witũ nyũkwa rĩ rĩu kũringana na ũrĩa kurĩte rĩ ekũhumbwo nguo nĩ ngoma atĩ arurĩte ũguo akorwo nĩ mĩrĩo ĩhombanĩte ndũngĩona nginya tĩri ũcio nĩ nyũkwa warĩkia kũhumbwo nguo no menye nyũkwa ĩna nguo ĩna riri mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kwĩrorera mũgũnda wake wĩna riri ũiyũire irio na ihumbĩrĩtwo atĩ ndũrona nginya tĩri tĩri ndũrĩ njaga tĩri hatirĩ ũndũ ũhana ũtarĩ kĩndũ ũrĩ tĩri mwerũ ũguo ndũngĩrũma ngundi tĩri ũrĩ ũguo nyũkwa ekũhumbwo nguo nĩ ngoma tareke njũrie moigaga nĩ ngoma wakĩmũhumba riri nĩkĩ tondũ rĩrĩ tondũ andũ makũhurũka rĩ matuĩkaga ngoma ngoma ti caitani ti caitani ngoma nĩ mũndũ ũcio ũkomete na hau na rĩu ngoma ũyũ ũkomete na hau tondũ nĩ agĩkomire nĩ agĩkomire nĩ agĩkomire rĩ andũ acio nĩo maranoria tĩri ũyũ na andũ acio nĩo maratũma irio ici imere ũũ na andũ acio nĩo makũrathimĩire cio tondũ gĩthaka gĩkĩ kĩarĩ kĩao ũguo nĩo mahumba riri nĩgetha we nawe ũrĩa ũhũne tondũ nĩo makũheaga irio rĩrĩa marĩ gũkũ no magĩkoma rĩ ithe rĩu matiakĩhumba tĩri ũrĩa nyũkwa nguo makĩhumba nguo ahumbĩrĩka wega ĩni koguo kaũndũ gaka nĩ njiguaga andũ makiuga especially ngoma nĩ caitani kau nĩ andũ nĩ moraga ndiũĩ nĩ atĩa tũkera andũ tondũ mũthũngũ okire gũtũtukanĩria ndeto citũ njega agĩtũhe ingĩ iria eciririe gũtũhe agĩtwĩra ngoma nĩ caitani ona kũrĩ kũndũ kũngĩ ũtangĩgweta kiugo ta kĩu akiuga ngoma nĩ caitani ngoma nĩ mũũru ngoma ngahana ngoma tũkĩheo ndeto ingĩ no mũndũ arĩkia gũkoma mũgĩkũyũ ndarĩ rũthiomi rũngĩ ahũthagĩra augaga ũrĩa mũndũ nĩ arĩkia kũhurũka na rĩu nĩ gũkoma akomete ĩndũ ti gwaka ũguo nĩ ndirikana ona baba akĩhurũka ndaiguire mũtungatĩri atwĩra atĩrĩ rĩu mũthuri ũrĩa nĩ gũkoma akomete na rĩu ithuĩ tũkamũkora agĩkĩndigana ciugo icio atĩ Ngoma ĩrĩa yakoma harĩa rĩ nĩ ya baba. Rĩu ndauga ũguo ningĩ no ndakiuga ũru na nĩwe wanjĩrire agĩthiĩ. Mũtungatĩri atigire atwĩra ũguo. Rĩu ũrĩa mũthuri nĩ akoma. Ithe nani ndiamenyire kana ciugo icio nĩ irĩ expiring time yacio. Niĩ ndĩro ndĩcitũragia kanua atĩ makomete harĩa arĩa ira nĩ ngomi citũ ikomete harĩa. Ndirĩ handũ ndĩrauga ũru na angĩkorwo hihi nĩ ngĩcereirwo nĩ kũrigia rĩtwa rĩu rĩ nĩ itamenyire rĩ expire thutha ihinda rĩigana atĩa. Tondũ mũtungatĩri atigire atwĩra njoka ĩgaikara kange wakomia mami akiuga ũyũ nĩ gũkoma akomete ningĩ nĩ awakoma. Rĩu na ningĩ watigwo ngĩugaga ona maitũ no ngomi ĩkomete harĩa nayo no ngoma. Rĩu ngĩmenerwo tũhũ, hihi ngamenerwo tũhũ nĩ mũndũ ũtara understand ũrĩa ndaiguire. No mũhĩtia ũrĩa mũnene wakĩnjĩrire ũru rĩ nĩ ũrĩa watigire njĩra maitũ nĩ akoma. Haya, ketũtithie gũkũ nĩ gwa Kameme FM nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria na no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014. Rĩu ngima to ngima tu, ngima nĩ kũruga na mũtu classic, mũtu wĩna nutrients na mũtu ũrakũhũnia o wega ũkaimba pa. Mũtu wa ngima ti ũngĩ nĩ Uwezo. Uwezo maize meal nĩ mũtu fortified na ũthondeketwo nĩ kambuni ya Uwezo Millers Limited. Ningĩ we wendete kamũtu fine, kamũtu very white na soft, ĩ mũtu ũraruga ngima ĩkauma ĩtherete gũthera. Rĩu nĩ makũreheire mũtu wa Yetu Plus Premium, mũtu ũrĩa ũrũmaga ngima premium o atĩ ĩkanua ĩnda. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩkenera ngima ya mũtu wa Uwezo kana Yetu Plus Premium, ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Me skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene, ah, like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah, yeah. Sour give me hydration boost all day, yes. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko set, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko set, niko fine, niko best. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũgũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamoige, kameme. Kayo kamoige, kameme. Igana rimwe gaturumo rimwe kameme FM. Ceceni kameme. Noko gatigagia, kameme. Igana rimwe gaturumo rimwe kameme FM. Haya, ke tutanacokerera ndereti-inĩ itũ o rĩngĩ. Mũrĩmi ngwĩre atĩ Capi Limited nĩ makũreheire Agripest. Agripest nĩ ndawa ĩrahũrana na tũtambi ũme, tuta absolute, thrips, white flies, red spider mites, African bollworms, icio ciothe na Agripest ndĩtigaga chemicals mathangũ-inĩ ma mĩmera yaku ona warĩkia kũgetha. Kau nĩ kaũndũ ga bata mũno. Agripest oho nĩ ĩrabacĩrĩra na ndĩthũkagia tĩri waku hĩndĩ ĩrĩa wahuhĩra, ndĩrathũkĩria marĩa matũrigicĩirie. Nĩ safe harĩ we wĩ mũrĩmi na no safe harĩ mahiũ maku. Nĩ kũrĩ arĩmi mekorete mathĩna nĩ kũhũthĩra ndawa ĩcokaga kũmagarũrũka na ĩgacoka ĩkamathũkĩra. Ĩno nĩ ndawa njega mũno. Nĩ kuga atĩ ĩno ndawa tondũ ndĩtigaga residue hĩndĩ ĩrĩa wamĩhuhĩra, ona ũngĩhuhĩra wĩ hakuhĩ kũgetha no sawa. No mĩgũre Agrovet ĩ hakuhĩ nawe, ithimi nĩ 50 ml na lita ĩmwe. Thogora nĩ mũbacĩrĩre. Namba ya thimũ nĩ 0116 333 222. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma acre ĩmwe, nuthu acre, quarter acre o nginya eighth acre. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrĩhe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Tũrakũrehera Smarter Weekly. Wa withdraw mbeca kuma kwa agent ũgacokerio transaction fee ya 100%. Warĩha kũhĩtũkĩra paybill ũgacokerio transaction fee ya 100%. Watũma mbeca kuma bengi cithiĩte wallet-inĩ yaku ũgacokerio transaction fee ya 100%. Kuwa Smarter. Smarter bundle rĩu nĩ ĩkũiganĩte. Browse ona kana ũchat na nĩ ũgũcokerio transaction fee ya 100% nĩ Airtel Money. Smarter Bundle imetosha. Wigire 7 GB o kiumia, ndagĩka 100 cia kwaria gũthiĩ network ciothe na free Airtel to Airtel calls. Ũcokerio transaction fee 100% thĩinĩ wa Airtel Money ta airtime ũkĩrĩha o ciringi 300. Smarter Bundles imetosha kũhũra, kũ-browse, gũ-chat o na Airtel Money. Hihinya *544# wĩingĩre network-inĩ ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno. Airtel, bado tuna grow. Terms and conditions apply. Haya, ke tũcokererie ndereti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩrenda tũcokie thimũ ĩno. Nĩ kwĩragwo atĩ gĩikaro kĩmwe kĩ nda. Nĩguo. Ndanaigua kaũndũ kau gakĩgwetwo. Gĩikaro kĩmwe kĩ nda. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ingĩgĩikara mũciĩ rĩ, ngoimagara. Wagĩrĩire, reke tũke. Gĩikaro kĩmwe kĩ nda. Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ amenete mũno mũndũ ũraikara handũ hamwe, nĩ tondũ kĩaragia ũhoro wa mũndũ ũkumagara agethe indo. Ona waumagara ũgeke ũndũ ũngĩ rĩ, ti atĩ ũrĩa ũraumagara ũhana mũndũ ũrota mwaki. Gĩgakĩaria atĩrĩrĩ, twambe tũranie ndaa nacio nĩ ndũĩ, tondũ kũrĩ andũ marĩ kuo a matukũ maya, ndũkone andũ ta moĩ mũno maũndũ. Ndaa, andũ arĩa marĩ kuo thaa ici marĩ na nginya mĩaka ta 30 nĩ ũkũigua mũndũ ndarĩ ona ndaa. Ĩ, mationete? Ndaa nĩ nyamũ yarĩ ho ya magũrũ ndiũĩ kana nĩ matandatũ kana nĩ manana ndiatarĩte. Ĩrĩaga mũndũ gũkũ njegeke, ikaraga mwena wa nguo wa na thĩiniĩ na kĩongo raini ĩno ya rũtere rwa gũthiũrũrũka nĩkuo ndaa ciendete, ikarekeria matumbĩ. Ndaa nĩgetha ĩkũrĩe rĩ, ĩkũrĩaga nĩ kwaga gũcenjia nguo na gũkoma handũ hamwe ihinda inene. Ndaa ĩgwetagĩrĩra hau tondũ ikaraga o haha, ndaa nĩ ũĩ no ũrĩũka nĩ rĩrĩa ranji, kwĩ hĩndĩ ũrĩũka ndaa ĩrĩe. Ũguo gũikara hamwe, rĩu tũgĩthiĩ cukuru twathiaga na nguo ici, itiarĩ ndaa. No ũkĩinũka wĩkĩre nguo cia ira, ũcoke ũracitigire o harĩa itũire, ndaa ũgũcikora igwetereire kwanja ihũtie. Ũkĩrĩa ranji nacio mũrarĩa nacio igĩkũrĩaga. Koguo gĩikaro kĩmwe kĩrĩ na ndaa haha, no korwo nĩ ũthamathamire, na nĩkĩo wonaga ũngĩathire ta gũcera kwene, ũkome kũndũ kũngĩ, nĩ ũkũhũmũka ndaa. Ndũkũrĩo nĩ ndaa tondũ wĩkĩire nguo ng'eni, ũguo ona nguo ndũigũtũmĩka ta gĩikaro kĩmwe, wĩkĩire nguo ng'eni ũgĩthiĩ, na wathiĩ wakoma handũ hageni, mũthenya ũcio wakomaga ũkanogoka, tondũ ndũrĩ ndaa-inĩ iria. No ũrĩrĩ ũrĩa ũkomagĩra wĩna ndaa, waikara oho wakoma ho ũmũthĩ, na rũciũ wokĩra wathiĩ waikara kamũtĩ-inĩ o karĩa ũikaraga, hau citĩkaga o gĩikaro-inĩ kĩu kĩrĩ na ndaa, na nĩgĩgũkũrĩa mũno. Koguo ũkĩra umagara, we waumagara nĩ ũkweherera ndaa ici, na ndaa yatũmĩragwo ta thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ndaa mũtongu. Gũtirĩ mũndũ na ndaa nĩ harĩ mbeca ndaa ĩtigĩraga. Ũngĩgĩa mbia mũthemba ũrĩ ho ndũrĩ wathera. Ndaa nĩ mworano. Ndaa ĩrehagwo nĩ gĩko, na ndaa wagĩa mbeca niĩ ndimenyaga ĩmenyaga atĩa. Akamenya nĩ ũrethamba na ndũraikara hamwe nĩ ũrorũra. Ta rĩu haha no ngarĩ ho ndaire. Ona nĩho ngũgĩcoka. Ngiuga ndathiĩ na gũkũ Kamburu na kũrĩa kũngĩ. Kũu ndirĩkora ndaa tondũ nĩ mũrũro ngũkorwo. No ũngĩtinda ndokĩra ndaikara haha, ndotĩra mwaki haha, ndakoma mũtĩ-inĩ ũrĩa, we ũgũtinda ũkĩng'ũra. Gĩikaro kĩmwe. Nĩ manga ndaa nĩ ciranga nĩ ũguo oiga nĩguo. Imenyaga mũndũ rĩu tũtingĩrĩ ũyũ. Nĩ anga nĩ ĩheaga gĩtĩo tũbia. Nĩ irĩ gĩtĩo kĩa mbeca ndaa. Nĩwona ona thĩna. Ona ndutu anga. Thĩna naguo na ndutu. Ndutu cingĩmenya ũrĩ na thĩna ikũmbagĩrĩra ona no ikũrage. Tondũ iria ikarĩa gũkũ ciegũkora ndutu. Ũngĩthĩna ndutu nayo ĩkuma thutha na gũkũrĩa ndiũĩ nĩkĩ nayo yendete thĩna. Ĩ icio nĩ indo cianyitithanagio na thĩna na kwarĩma. Ĩ tondũ mũciĩ ũrĩ indo ũndũ arĩagwo nĩ andũ ndaa na nyamũ icio. Ĩ nĩguo nĩ itwaranaga thĩna gaka. Ndaa no cionge. Aca. Nge nĩ matumbĩ marĩa irarekia ma white cia marekagĩria gũkũ rũtere. Nda ndĩngĩrekia kĩongo haha gatagatĩ. Kũu nĩ kũrĩa ĩrĩaga no kũu nĩ ranji. Kũu nĩ ranji. No gũkũ mĩena nĩkuo nda ĩrehage nge. Nge nĩ matumbĩ ma white na ndio yomanagĩrĩria kĩrĩa cianaga ta thimiti. Yomanagĩrĩria kanyamũ ka white gatumbĩ kau rũcuĩrĩ-inĩ mũthia. Gagaikara mũthia mũndũ ahanaga ta mũndũ ũgemetio gũkũ ta mũndũ wĩna mũcere gũkũ ũguo. Ĩ gũkũ ũguo ikamũgemia mũno white gũkũ ũguo nĩ nge to irehire gũkũ ũguo ikakaraini agathiũrũrũka. Ĩ icio nĩcio nge. So indo iria ciagiaga Agĩkũyũ tene nĩ nda na ngũngũni ngũngũni na nyamũ icio ũraigua igwĩtwo kĩrĩa? Ndutu na thuya. Na thuya. Thuya iria ũkuo no ũmũthĩ. Cirĩ kuo anyway. No thuya ciothe ciothe icio tũraiga ciĩkuo. No thuya ciathũra rĩ, thuya ciathũra tĩri. Okay. Nyũmba ĩrĩ tĩri ũngĩmĩita maĩ thuya nĩ mworano. Tondũ andũ matioĩ gũita maĩ maingĩ gũtiarĩ maĩ ma gũtaha ma kũigania kũnyua na gũita nyũmba. Rĩu nyũmba ĩkenja thuya ĩhithaga tĩri-inĩ ũcio. No ũngĩmĩita maĩ na ũite mũhure. Okay. Nĩ ora. Rĩu Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũndũ wake gũkorwo nake no mĩhue nayo no maĩ ndarenda gũtaha mũno gũtirĩ maĩ ma mĩberethi. Tondũ nĩ rũĩ. Tondũ no rũĩ ndũrĩigania nyũmba rĩ. Matingĩigana. Igakũrĩra ũrĩa ũtarĩ wona kũu tĩri-inĩ ũcio. Okay. Ĩyo nĩ ndataũkwo. Reke tũtithie tũcoke rĩu ningĩ tũcokie ngwĩciria ya mũthia. Nĩgetha tũingĩre rĩu kĩrĩra-inĩ kĩa irua. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩringũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Mwarĩki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ Safaricom Business. Ũbatari wa mahinya ma thitima no ũthiĩte na mbere na kuongerereka kumana na kwambatĩra gwa tabarĩra cia kĩwonjoria bũrũri-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa kũramata mathogora ma mahinya bũrũri-inĩ EPRA, mwaka mũhĩtũku ũbatari ũyũ ũrongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana, kũrĩa mahinya maingĩ maraumanaga na mĩrukĩ, maĩ, rũhuho oro ũndũ ũmwe na riũa, kuonania mahinya maingĩ marĩa marahũthĩka bũrũri-inĩ nĩ mahinya matheru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Daniel Kiptoo augĩte no megũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩtambo ya thitima bũrũri-inĩ. We need to be able to invest particularly in new generation projects. We need to invest in upgrading our transmission infrastructure. We also need to invest in storage both of white petroleum products because of the increased demand not only in Kenya and the region, but also increased investment in LPG infrastructure. Nake minista wa mahinya Opiyo Wandayi akauga ũhũthĩri wa gas ya kũruga no ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, akĩra na gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia njĩra cia kũnyihia thogora wa gas ĩyo. For LPG, with enhanced competitiveness, transparency and efficiency in imports. The government's zero rating of LPG will continue to stimulate demand, particularly among households transitioning from traditional biomass fuels. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ Safaricom Business. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe tekinoronjĩ, ũũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku. Kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Grow, Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Haya, cokererie ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Angĩkorwo nĩ wĩharĩrĩirie kũgĩa na mũcamo mwerũ wa ngima, we nĩ ũrenda ngima njororo, ngima ĩna mũcamo mwega, ngima ĩrakũhũnia we na bamĩrĩ yaku, ũririkane mũciĩ wakagwo nĩ mũcamo na wagĩrĩru wa irio iria irarĩo gũkũ. Nĩkĩo tũkũreheire mũtu wa Lea Premium. Lea Premium Maize Flour ũkonyoretwo kuma mbembe-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩkĩo ũraigua tũkiuga ngima ĩno ĩna mũcamo ũrĩa wagĩrĩire, mũcamo ũtangĩtigithia. Mũtu ũyũ nĩ mũnyoroku wega Ndũtigaga makindi hĩndĩ ĩrĩa ũraũruga. Mũtu wa Lea Premium wonekana thogora mwega harĩa nduka-inĩ ĩrĩa ũthiaga kana supermarket. Watua kũgũra mũtu, ũgũre mũtu wa ngima wa Lea Premium. No marĩ na mũtu wa ngano, na ngĩũka ngũcia ndeto ĩyo nĩ ngũgũtarĩria wega. Na tũrĩ o hau, no ndĩrenda gũkũririkania atĩ wenda kũhonokia mbeca, tondũ andũ nĩ makoretwo makĩhonokia mbeca. Arĩa mamenyete maũndũ maya marahonokia mbeca hĩndĩ ĩrĩa me thĩinĩ wa Airtel. Hĩndĩ ĩrĩa me thĩinĩ wa mũtambo wa Airtel, we nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩhonokia mbeca, na ũhonokie mbeca na njĩra nene mũno. Airtel ũrahonokia mbeca ũkĩhũra thimũ, ũkahonokia mbeca ũkĩingĩra thĩinĩ wa internet, na ũkahonokia mbeca ũkĩhũthĩra ũtungata wa Airtel Money. Gũkũ guothe nĩ mbeca ũrahonokia. Actually mbeca iria ciothe mũndũ akoragwo akĩrengwo, iria ciĩtagwo transaction fees, ici ciothe nĩ ũracokerio. Gĩkĩro kĩa 100% ũgacokerio ciothe ũkĩhũthĩra ũtungata wa Airtel Money. Reke ngũhe mũhiano, wa withdraw mbeca kuma kũrĩ agent, nĩ ũracokerio transaction fees ciothe 100%. Weka payment kũhĩtũkĩra paybill, he tũbeca mũndũ arengagwo twa transaction, icio ciothe nĩ ũracokerio kwa Airtel Money 100%. Wagucia mbeca kuma bengi ũcirehe thĩinĩ wa Airtel Money, ũgacokerio ciothe 100%. No icio ũracokerio ihana airtime. Na njĩra nguhĩ, andũ arĩa mamenyete ndeto ĩno nĩ andũ marahonokia mbeca mũno. Nĩ ngũka ngwĩre ũhoro wa Smart Bundle. Neno Smart Bundle, by the way, nĩ ya gũkũbanga kiumia kĩgima. No wĩcagũre na ya ciringi 300 kana ya ciringi 500. Tũkũrĩkia na thimũ ĩno twĩingĩrĩre kĩra-inĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩa irua. Nĩ kwĩragwo atĩ gĩkũrũ kĩega no kĩratina. No ndanaigua gũkĩrwo nginya nĩ irigũ. Gĩkũrũ kĩega no kĩratina kana irigũ. Twaragia ũhoro wa gũkũra tũkoiga atĩrĩrĩ, kĩratina gĩakũra rĩ, nĩrĩo kĩrugaga njohi, na ti kũruga, nĩguo kĩhandaga njohi. Tondũ twaugire irio nĩcio irugagwo, yo njohi nĩ kũhandwo ĩhandagwo. Gĩekĩrwo thĩinĩ nĩ gũgĩkorwo kĩrĩ kĩega mũno mũno mũno, na gũtũma njohi ĩyo ĩnyitane, tondũ nĩkĩo kĩiguithanagia njohi nĩ ũndũ wa gũkũra. No gĩthĩ rĩ, nĩguo ngĩmenya ũrĩ na kĩndũ gĩa tũhũ. Gĩthĩ ona nĩ kũbutha kĩbuthaga, ũngĩkĩrinda harĩa, tũkauga kweri gĩkũrũ kĩega nĩ kĩratina. Gĩthĩ hatirĩ wĩra. Narĩo irigũ rĩ, irigũ ici rĩ, irigũ ici rĩ tingĩgwĩteithĩria, tondũ irio cia mũgĩkũyũ cia tene ciarĩ irigũ. Koguo mwana atemagĩrwo irigũ arĩkia gũciarwo, mũtumia agĩa mwana agetherwo irigũ rĩrĩa ikũrũ. Icio nĩcio ciarĩ irio iria ikũnyitana, nĩcio twĩtaga mwangĩrwa wa gũtangĩra ũrĩa ũraciara, kana waciara. Mwangĩrwa tũkiuga nĩ kĩndũ gĩa kũmũhe hinya wa naihenya nĩ irigũ. Na nĩrĩo irio iria ũngĩikara nacio ikũnyitĩte nda mũno. Ũguo gĩkũrũ, na ndinauga rĩru, gũtirerwo gĩkũrũ kĩega nĩ irigũ rĩru, kũrerwo gĩkũrũ kĩega nĩ irigũ. Nĩ tondũ nĩ ikũrũ, nĩ rĩgũtemwo na ihenya, riumbĩkwo mwaki-inĩ na ihenya, ndagĩka ĩyo rĩhĩe. Kũhutithia mwaki ũguo, rĩtikonũrwo irigũ, kũhutithio mwaki ũguo, ũkũnũra ũrĩa, na mũndũ ũrĩa warĩkia kuohoka mwana, no kũgĩa kũgĩa mwana. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ, mũtumia agĩa mwana, ngemi ciatarwo ũguo, mũtumia, mũthuri erũri, tondũ mũthuri arũgamaga rũri mena wathiomo wake, athikĩrĩirie ũguo nĩgetha makorania waigua cigana. Niĩ ndaigua inya, ĩwe ona ndaigua inya. Akaguthũka kĩanda agathiĩ agoka, tugaga kĩanda nĩkuo kũhandagwo marigũ. Kĩndũ kĩa mbere gũtema nĩ irigũ, agakua marigũ na kĩgwa na gĩkwa, akambata nacio ihenya, nĩgetha mũtumia ũyũ wohoka. Atumia naguo nĩ watho nyũmba ĩkorwo na mwaki, na nyũmba no nginya yakio mwaki na igĩrĩrwo kĩndũ. Tugaga nĩ mũgiro nyũmba ya mũgĩkũyũ gwakia mwaki atĩ muote, mwĩragwo igĩrĩrai maĩ onakorwo nĩ maindo. No ti gwakia atĩ mwaki ũguo mũtheri nyũmba ya mũgĩkũyũ. No nginya wakia mwaki, nĩ mũgiro gwakia mwaki ũguo mũtheri, atĩ twakia mwaki twaikara ũguo, igĩrĩrai onakorwo nĩ kĩndũ mwaigĩrĩra, kuonania kwĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Mũigĩrĩre maĩ makĩiywo mũige thĩ. Nyũmba ĩyo nĩgũtuĩka nĩ kũrĩ ũndũ gwĩkagwo. Rĩu naguo marigũ rĩ, magwakĩtio nĩgetha marehe indo igĩrĩ, mwaki ũgwakĩtio nĩgetha ũrehe indo igĩrĩ, ũrehe ũrugarĩ nyũmba ya mũtumia wa gũciara, na ĩcoke to maiguaga, njiguaga makĩinaina, njiguaga makiuga ũguo. Marĩkia kuohoka? Ainainaga ta kĩndũ kĩngĩ nginya akanyitĩrĩrwo nĩ kũigua heho. Nĩ gũkiuma mwaki wa kũmũrehera ũrugarĩ nĩgetha ndakae gũshake, ndakae kũinaina biũ. Kuma na ũrugarĩ, na kuma na marigũ mokire makũrũ, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Rĩakondorwo ũguo rĩoka rĩahutithio mwaki hara na ihenya na ihenya mũtumia akarengerwo mwangĩrwo ũrĩa na akarĩrũma. Koguo rĩ irigũ rĩrĩ na bata mũno mũno gĩkũyũ-inĩ tondũ nĩrĩo irio iria ciethagwo. Ambe menyite gĩkũyũ ngwacĩ itiarĩ citũ no gũka ciokire. Ngwacĩ itiarĩ citũ nĩ gũka ciokire keciekire nĩ gũka ciokire tene. Okay. O ihano mbembe nĩ gũka ciokire tene ũguo andũ aingĩ nĩ mathondekaga nĩ citũ no original itiarĩ citũ nĩ gũka ciokire. No irigũ mũthũngũ atakora narĩo gũkũ kũngĩkũrũ kĩega nĩ irigũ na gĩkũrũ kĩega no kĩratina o njĩra ĩrĩa ũrĩgerera to kĩratina nakĩo kũrinda maĩ-inĩ ũguo ũkũruga njohi na thikũ iria kenda ĩyo kũrinda maĩ-inĩ na gũtukanĩra mũtukanio ũrĩa ndagĩka na nuthu ĩkahĩa. Irigũ kũrĩhutithia na makoro marĩo rĩgathondeka mũndũ rĩgathondeka rĩkahĩa na rĩgathondeka mũndwa. Nĩ ũĩ mũndwa? Mũndwa ũrĩa Nyĩrĩ ĩtagwo mũndithi gũkũmba kũmba marigũ. Nĩ njiguaga andũ magĩta gĩkũmba. Ngũmba ĩyo rĩ ndũngiuga nĩ ngũmba tondũ ona ndoro no ngũmba ũngĩkũmba ndoro no ngũmba. Ĩno ya irigũ nĩyo ĩtagwo kĩnyĩrĩ ĩtagwo mũndithi yanyitĩranio ũguo na ngĩona gũkũ njiguaga kwanyu rĩ mũkiuga nĩ ngũmba ya marigũ no ngũmba ĩrĩa ya marigũ rĩ noyo noyo ĩrĩa ngũmba ĩyo noyo harĩ ũndũ ndakwĩra ũrĩa rĩu andũ matũmandiganĩrwo na njakwa nĩ cia mũndithi wakũmba nĩ mũndwa nĩguo wĩtagwo mũndwa. Okay. Athi na kĩgwa gĩake aigua ngemi cia irigũ nĩ ndakĩnyita. Harĩ ũndũ arathĩra mwana atĩ ũyũ aciarwo nĩ arĩa akũrũ no nake mwana nĩwe gĩthethwa kana nĩwe gĩcagua kĩrĩa kĩrĩa kĩa rũgongo ti gĩcagua karĩ kamwe gagetwo atĩa kĩa na rũgongo tugaga gĩthethwa nĩ kwanyu gĩcagua na kĩrĩa kĩrĩ rũgongo marĩ maingĩ magetwo atĩa machagua. Oh, guga guga gachagua. Ikale kamwe. Ni gachagua. Iri. Oh. Eni, riu ri, hau niho mwana. Hari irugongo ri, hau hataragwo niho ha mwana. Ha gatagati ni ha mundu ukumatha mundu wina hinya na kuo guku ni atumia akuru aria mauma mucii uyu nikio ona turungo tu ni tunini twa thi ni atumia aria akuru uguo muthuri guka na kigwa ri arehe na arathira mwana ona agakwaria auga ucio waciarwo ita uragita githethura guku rũgongo ũrĩa ũrĩgĩgĩta ndagĩtaga gĩcagua kana gacagua kĩu rĩ kĩrarathĩrwo mwana ũyũ ndwĩgĩtie cukari gĩkĩrwo rũgongo no ngĩheo ndũngĩenda kũrĩa kĩu kĩrerwo ũcio nĩwe mwana ũrĩa ũtarĩ na cukari ũyũ na nĩũkĩo ndamũrehera no nyina ũrĩa wĩna ũrugarĩ na cukari na atĩa rĩ cukari ũyũ wake aumĩtwo thutha nĩ ũyũ ũngĩ uma haha thĩ wa nyina ũcio mũkũrũ ũyũ mwana ũcio twamũrathĩra arokũra akagĩa macukari ta macio na kĩambatagio mũthuri okaga na inya ta ngemi cia mũirĩtu kana ithano ta cia kahĩĩ igwa no nginya mũthuri atare na ndiũĩ kana nĩũmenyaga nĩkĩo twĩtagio macukari ũthoni ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ tũretio cukari nĩ ũrĩa wa kĩgwa kĩrĩa gĩatuirwo ona amwe nĩmetagia kĩgwa acio metagia kĩgwa nĩ ũhũragĩra acio nĩ ũnjiguaga magĩka wega acio no ndĩmarurumĩrie mũno nĩ gũkena tondũ meka mũtugo ũrĩa uma nara moke na igwa mohereire ngari na itihũrũragwo nĩ ũndũ wa iria ciatuirwo nĩ mũthuri itiagĩrĩire kũhũrũrwo kĩagĩrĩire gũka na moguo mahuti marĩa tondũ karĩ ũndũ kĩrauga atĩ nĩ mwana ũrakũra na rĩu ũrĩa twamũrathĩire rĩ nĩ hĩndĩ arahika nĩkĩo iroka cia gũcokia harĩa nĩkĩo wonaga marigũ nĩ marĩa mũthuri agũtuĩte kĩanda oka na mũraru mũtahato na mũnjũ arehe rĩa mũthuri rĩa mũtumia na rĩa mwana nĩmo marĩa arehe harĩa na nĩmo wonaga magĩtio harĩa ũthoni-inĩ na ngarakara mũno rĩrĩa ndĩraigua andũ makiuga tũtikwenda marigũ tũkwenda mbia magĩrĩire gũkahũra nĩ ũrĩa atumia arĩa mahiũhagia tondũ atumia arĩa makahũrire moko rĩ mahĩire nĩ mwaki ĩndĩ akwĩra nĩ magwakagia mwaki nĩguo magĩcinaga kai atarĩ o maragĩcokerio ngatho makahũra nĩ mũndũ ainũke na rĩake ti mũndũ ti ũrerwo atĩ ũrinde gũtirĩ marigũ mabatiĩ kũigwo kũu na nĩ mararacirio thoni magĩrĩire atumia aya mũndũ ainũke na merĩ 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 makahũranwo ĩĩ na gwakorwo kwĩna mũciarithania anengerwo mwaho wa ngo ĩĩ akue ũyũ na haha thutha ĩĩ ũyũ mũraihu nĩgetha akue ainũke naguo nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutire wa gũciarithia mwana ũyũ wa gũgĩciarithia ĩĩ nĩ akue akũre koguo nakĩo gĩkwa rĩ kĩrĩrũgamĩrĩra mũthuri mũthuri nake rĩ okire na gĩkwa kĩrĩa auga ona niĩ ũciari-inĩ ũyũ nyuma oha na nĩkĩo gĩtũmaga mone ũthoni ũgĩtio kĩrĩa mũtu na mũno makauga nĩ tũkwenda wa ngano nĩ gĩkwa maretia Magetia kĩmũtu na kwana nĩkĩo ũiguaga magĩtia cukari nĩ kĩgwa maretia no marigũ aingĩ nĩ maremagwo makũringithania nakĩ makauga gĩũkei na marigũ rĩu njiguaga makiuga marigũ ma mbere marigũ ma kerĩ marigũ ma kaigana no marigũ na mũngĩtũra mwĩtagio thiĩi mũtware harĩ ũndũ mũraria wa mwana ũmenye tũraria ũhoro wa makai marĩa merĩ makai marĩa merĩ ũguo kũhũnĩrĩra ta mũndwa ũrĩa tũgũkũmbĩte harĩa nĩgetha mwana onge na makai merĩ nyondo iria. Haya, tũreke twambe tũtithie marigũ kĩarĩ irio cia bata mũno tondũ ona nĩ matanukagĩrwo ciana anga thikũ ici nĩguo ũngĩtanukĩra mwana marigũ ta mũtige o hanini tu hanini tũgũka hau. O rĩngĩ ndakwĩra no ũhonokie mbeca na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa network ya Airtel na ndakwĩra ngĩũka nĩ ngũkwĩra nĩ ndakora gũtarĩria ũrahonokia mbeca ũkĩhũthĩra ũtungata wa Airtel Money. Ndoiga ciringi 300 no wĩbange nacio ĩno nĩyo ĩretwo Smart Bundle 300 300 kiumia kĩmwe ũkaheo 7 GB nĩ kuga no ũhũthĩre 1 GB daily. Magana-inĩ o maya matatũ hena ndagĩka 100 cia kwaria na icio nĩ cia kwarĩria mũndũ we network ĩngĩ. Ũririkane kwarĩria mũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wa Airtel nĩ free ona ũngĩmwarĩria mũtinde mũkĩaria kuma rũcinĩ gũtuke gũkĩe ũguo wothe nĩ free. Koguo ndagĩka ici 100 nĩ cia kwaria mũndũ we network ĩngĩ. O harĩ ciringi icio 300 ũkaheo SMS 500 icio ciothe irakũbanga kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe. Hena bundle nayo ya ciringi 500 ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa ĩno ya ciringi 500 no reke gũcokerere ndeto ĩno atĩ mũrĩmi Company Limited nĩ makũreheire Agripest. Ndakwĩra ĩno nĩ ndawa ĩrahũrana na tũtambi ta ũme, tuta absoluta, thrips, white flies, tũhuruta twĩho, red spider mites, ũndũ ũmwe na African bollworms. Ĩno ndĩratiga kemiko mathangũ-inĩ ĩno nĩ ndawa ya kĩmerera ĩno nĩ ndawa ya gũkorwo ũkĩhuhĩra nĩgetha ũnine tũtambi no ningĩ ĩgakorwo ndĩrathũkia tĩri waku nĩ ĩrakũmenyerera we mũrĩmi. Nĩ kũrĩ arĩmi aingĩ manekora mathĩna-inĩ nĩ ũhũthĩrire ndawa ĩyo yacoka yatuĩka nĩ mathara kũrĩ we kana yagĩthũkia tĩri waku. Ĩno nĩ ndawa ĩtarĩ na maũndũ macio mothe, nĩ safe harĩ mũrĩmi, nĩ safe harĩ mahiũ, nĩ kuga ona ũngĩhuhĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũgethe rũciũ nĩ sawa. Wathiĩ Agrovet etia ndawa ya Agripest ĩthondeketwo nĩ atarami kuma gwa Capi Limited ĩronekana ithimi cia 50 ml na lita 1 na namba ya thimũ ya hotline nĩ 0116 333 222 07 nĩ 0116 333 222. Mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ ũkeyumĩria ũnyitanĩre na bengi ya Equity Bank thĩinĩ wa Equity Endeleza Roadshow. Umenye maingĩ ma ũrĩa ũngĩhota kũhingũra account, ũheo ngombo na njĩra hũthũ, ũheo insurance na ningĩ ũrĩa ũngĩhota gũkũria biacara yaku. Nĩ gatano gaka Kawangware tarĩki 3 thĩinĩ wa roadshow ya Equity Endeleza Roadshow. Kameme FM na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaka maitũ Jumamothi mweri 11 Oktoba tũragwĩtĩra Gema Festival Gĩkũyũ Edition kũrĩa Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spa Mall. Gema Festival Gĩkũyũ Edition ĩkaringithio nĩ Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka wa Jane, Samido, Tony Young, Wajiro wa Waya, DJ Debul, kũingĩra nĩ Alibad 1000 gĩti-inĩ 1500 no ũgũre tigiti kũhĩtũkĩra star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 Oktoba tũcemanie Gema Festival Gĩkũyũ Edition Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spa Mall. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Atĩrĩrĩ we wĩriragĩria kũgũra mũgũnda na Top Care, mbeca ciaku cikarega kũigana, twĩna ũhoro mwega. Ithuĩ ta Top Care Lands Kenya nĩ twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gũtigĩrĩra atĩ we nĩwe gwatĩra mũgũnda na Top Care. Ũrabatara o kũingĩra bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda na Top Care makũgũrĩre. Nĩ ngũkũririkania atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Kangundo Road 495,000 na kuo Juja nĩ 695,000. Tũcerere Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Aya, ketũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 ciarũgama tũgũthiĩ na mbere na kĩrĩra gĩkĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwamwe na ithuĩ na thengiũ nĩ ũndũ wa SMSs nĩ nyingĩ tũramũkĩra. Ũririkane tũracoka rĩu na kĩrĩra kĩa irua. No oho ngũririkanie atĩ wenda kũhonokia mbeca ũrakorwo we wĩ thĩinĩ wa network ya Airtel. Gũkũ nĩ saving saving saving, ũrahonokia mbeca ũkĩhũthĩra ũtungata wa Airtel Money, ũkahonokia mbeca ũkĩndĩ ũrahũra thimũ kwanja ndĩto, ũrahonokia mbeca na njĩra nene mũno. Ndakorwo ndatarĩria ũhoro wa smart bundle ya ciringi 300, tareke ngũhe ndeto ĩngĩ ya smart bundle ya ciringi 500, tondũ hena ciringi 500 cia gũkũbanga wiki ng'ima. Ciringi 500 icio ũkaheo 14 GB, ciringi 500 icio ũkaheo ndagĩka 225, icio nĩ cia kwaria na mũndũ wĩ network ĩngĩ, kwaria o rĩngĩ na mũndũ wĩ thĩinĩ wa Airtel oro tawe nĩ free. Na ciringi icio 500 oho kaheo SMS 1250. Andũ arĩa othe mamenyete thiri ĩno ya ũhonokia wa mbeca ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa network ya Airtel othe gũkũ nĩkuo mathamĩire, ndũgagĩtigwo na thutha. Tuonane baadaye. Kayo Kamoige, Kameme FM. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tunaona hii serikali wako na mipango yao ya empowerment program, lakini wanafunzi wako nyumbani. Musalia Mudavadi atoe taarifa kwa Wakenya na kwa na East Africa, awaeleze hawa watoto wako wapi. Mbeũ njĩthĩ nĩ monanirie ũrĩa mangĩhota gũcenjia bũrũri. Tũramera rĩu bũrũri ũgũcenjio na kura. Nĩ tũrakora Nyandarua itũ ĩna andũ mathiĩte o magĩkuhĩaga atĩ marakuhĩhio nĩ mĩrĩre mĩũru. Kwĩna thirĩ mũnene mũno wa SHA. Korwo SHA gũtĩ mbeca nĩ twĩrwo gũtĩ mbeca, vandũ ba kwĩrwo ikuo no itiroka. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mawakiri gũthiĩ na mbere gũkĩrĩra mũtongoria wa LSK na aciari arĩa marĩ na ciana ma university no mathiĩte na mbere gũcakaya. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũko, ruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mawakiri amwe nĩ matetetie ũigĩrĩrĩki wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK Faith Odhiambo, roho ningĩ makiuga nĩ makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana. Rose Mwangi nĩ aratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Kũringana na wakiri Stephen Mbugua ũrĩa nĩ mũmemba kanjũ-inĩ ya kĩama kĩa mawakiri, augĩte ũngano wa mawakiri bũrũri-inĩ ndũkoretwo ũiganĩire na matacũkia marĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Faith Odhiambo akorirwo agĩtacũkia ma gwĩkuruhania na kamĩtĩ ĩrĩa yacagũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩgiĩ marĩhi ma andũ arĩa maguraririo ona kana magĩkuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya rika rĩa Gen Z. Mũrũgamo wa kĩama wa Faith Odhiambo korwo akĩamũrwo nĩ mũnene wa bũrũri kũingĩra Victim Compensation Panel nĩ watũranĩtie LSK na njĩra ĩmwe nene mũno, kuma he LSK Council ĩrĩa thaa ici he arĩa maragĩsupport thirikari, arĩa marutagĩra wĩra thirikari na arĩa mararũgamĩrĩra a Kenya, arĩa marũgamaga kĩhoto kĩa Kenya, angĩ ao mendeirio guoya mũingĩ mũno na gũthretenwo mũno. Membership ya LSK rĩ nĩ mawakiri makĩria ma 25,000. Majority are members. Ona ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha ndatinda ngĩreceive thimũ. They are calling upon president wa LSK akorwo agĩtĩĩa gatiba, atige gũtuĩka nĩ ũrahũthĩrwo gũ sanitize thirikari ĩgĩka maũndũ marĩa mathiĩte mũgarũ na watho. Mwaka mũthiru kĩama kĩa mawakiri kĩarutire mũrũgamo wakĩo na gĩkĩ decline appointment ya the illegal audit public audit committee ĩrĩa establishĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri tondũ yarĩ mũgarũ na watho. Koguo ona ĩno ya kuga nĩ compensation of victims ndĩrĩ na tofauti na ĩyo, na nĩkĩo tũrarũgama na tũkenderea gũ call out that o ũrĩa mbara ĩrĩa twanjĩrĩirie ya kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mũkenya na kũrũĩrĩra gatiba ĩno itũ tũtikũmĩeherera na tũtigetĩkire maũndũ marĩa mũndũ arenda individually kana interest cia mũndũ individually. Korwo arenda gũtongio nĩ thirikari no wĩke ũguo separately ũtekũ drag the society into this mud. Kũringana na wakiri ũcio nĩ atĩ mawakiri amwe nĩ makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana kumana na mĩrũgamo yao ĩgiĩ kũruta thirikari mahĩtia, makiuga matikũguoyohio na no megũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia mũingĩ. Koguo nĩtũramenya atĩ ona kũhana ũrĩa kũhana ihinda rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwĩhoko wa Kenya ũhana tarĩ mũinainie, no mũhaka akenya mamenye nĩ mekwĩyũmĩrĩria na mamenye atĩ mawakiri mekũrũgama nao, tũtirakua ngoro Na Faith Odhiambo na ikorwo nĩ e compromise akaingĩra thirikari-inĩ, na arĩa angĩ twĩ nao kanjũ nĩ tũramenya aingĩ ao nĩ mendeirio guoya, angĩ ao magathũretanwo nĩ mekũragwo, angĩ makerwo nĩ mekũhũrwo, angĩ magatũmĩrwo andũ mamarume nginya online. Kamera matigetigĩre na mamenye atĩ ona ithuĩ tũra understand the risks iria ciroka na kũrũgama haha ũmũthĩ na kwaria, no nĩtũramenya atĩ kĩhoto na ma nocio cikarĩkĩria ndagĩka ya mũico. Kameme kau ka mũingĩ Thĩka, niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Mbeu njĩthĩ Kajiado ya rũgongo marathingatwo gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia kura, kuona kuma mĩhang'o ĩno yambĩrĩria no andũ 16 marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mwena ũyũ wa Kajiado ya rũgongo. Kelvin Kĩmarũ na ũhoro makĩria. Ona thengia wa rĩta na gũthiĩ na mbere na gũikio kũrĩ mũingĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, namba arĩa meyumĩrĩtie gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ nini makĩria, kuona no andũ 16 marĩkĩtie kwĩyandĩkithia, ũndũ ũrĩa abithaa wa ABC mwena ũyũ Bernard Musee augĩte kũrĩ na ũgondereru wa andũ kwĩyandĩkithia. Tutatumia mitandao, tuko kwa mitandao ya hii eneo la mbunge. Pia sisi tutaungana na viongozi kupitia kwa hiyo mitandao, wahimiza wa vijana ama mtu yeyote mwenye anja jisajili kuchukua kura akuje tumpatie kura. Kura ni free na tunapeana kwa muda kidogo sana, dakika 2-3 tusia kusanjili na unaenda kazi yako. Munini wa kamishna Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed akiuria mũingĩ kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ gũkamahotithia gũtua matua makinyanĩru hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Hii ni wakati tunaomba na tunafikia hususan especially vijana Gen Z waweze kujitokeza na kujisajili. Then inakuwa ni rahisi wao sasa kufanya maamuzi na kuchagua kiongozi wanayemtaka ama kuchagua viongozi wanaowataka, na itakuwa pia ni njia ambayo wao wanaweza sasa kuweza kudumisha amani. So hii ni wakati mzuri na tunawaomba na tunawasahihi waweze kujitokeza na kujisajili. Ni wakati wao, ni fursa yao waweze kuitumia vizuri wakati. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarũ. Aciari arĩa marĩ na ciana thukuru cia university bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũcakaya makiuga makoretwo magĩthiĩ hathara nene gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciaikara wega mathukuru-inĩ, ĩndĩ gũtirĩ mathomo marathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũrĩ kuo wa athomithia kana arutani a university, ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Narok Mũgũre wa Ngũgĩ aratarĩria. Magĩtongorio nĩ Wesley Ruto maugĩte kuma rĩrĩa thukuru ciahingũrirwo kuma rũtha mweri wa 8 nginyagia rĩu gũtirĩ mathomo makoretwo magĩthiĩ na mbere. Wazazi wengi wamelipa karo ya shule. University walifungwa mwezi wa 8 na hakuna masomo ambayo yameendelea kutoka wakati huo mpaka sasa. Serikali nayo ni kama hawana mipango ya kulipa mshahara lecturers ambao wanafundisha watoto wetu. Akiuga nĩ kĩeha kuona thirikari ĩgĩtabania tabarĩra ingĩ ngũrani bũrũri-inĩ rĩrĩa gĩthomo kĩrĩ hatĩka-inĩ. Kwa maana tunaona hii serikali wako na mipango yao ya empowerment program, lakini wanafunzi wako nyumbani, walimu hawajalipwa. Inamaanisha kwamba priority ya viongozi vyetu ni upside down. Priority wakati huu ni kuhakikisha kwamba walimu wamelipwa mshahara yao, wanafunzi warudi waendelee na masomo. Maugĩte kũngĩkinya gũkinyĩria mweri 14 ũyũ wenana, thirikari ndĩgakorwo ĩrĩhĩte arutani, aciari othe nĩ magakorwo makĩrũrũngana nginyagia mbunge ya gĩbũrũri kũmenereria ndeto ĩno. Tukiwa wasasi tumeamua kwamba tarehe 14 kama serikali ya taifa la Kenya hawatalipa lecturers mishahara yao, tutaenda katika bunge ya parliament na tutafunga parliament, kwa sababu viongozi wetu wanaendelea katika kazi zao. Wasasi wengi wako katika hali ngumu, sio na GNC ama wanafunzi wadogo, lakini tukiwa wasasi. Kameme kau ka mũingĩ kuma Narok, njĩtagwo Mũgũre wa Ngũgĩ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya aciari gũcakaya nĩ ũndũ wa mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ, nĩ atĩ ahũri a biacara mwena wa Meru na Makutano nĩ marũrũnganĩte thutha wa studio ciao gũbunjwo na indo ciao cia wĩra igetharwo nacio, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa Wanjikũ wa Gacunga. Photographers tumetoka. Photographers tumetoka. Kuibua studio tumetoka. Tumekuwa na shida mingi sana, kila time ni kuibiwa, na wakaenda na cameras, wakaenda na MacBook, lenses, vitu mingi za pesa mingi. Acio nĩ ahũri a mbica na ene studio taũni-inĩ ya Makutano na Meru arĩa marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia kamishna wa Meru makĩenda mateta mao gũtangĩkĩrwo thutha wa ekinaĩ gũkorwo magĩbunja na gwĩthara na indo ciao cia wĩra kuma studio-inĩ ciao, makiuga ona thengia ya kũhũra riboti borithi na ekinaĩ acio gũkorwo magĩkũranwo kamera-inĩ cia CCTV gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio. Tume lose a lot of money. Kihesabu kamera moja ni haiwezi kuwa less than 250,000. More than 7 studios Meru zime break in the last like 2 weeks. Tunashangaa polisi wanafanya kazi gani, kwa sababu tumeripoti kuna CCTV, watu wanaonekana vizuri na hawashiki. Mostly tuna review CCTVs, the same person mwenye aliiba kwangu ni the same person alienda kwa Kiremi, akaenda kwa rafiki yangu hapa mwingine anaitwa Efantas, akaenda kwa Kevat, akaenda kwa studio nyingine iko hapa Grace Park. Same person 2022 hata pia ndio alienda kwa Amon, anaiba mchana. Munini wa kamishona Odili Adeti hamwe na kamanda wa borithi menti ya Rugongo ni mamukirite mateta mau na kuga mnaona hakuna proper follow up. Tuko na officers hapa ambao wanashughulika. And we are taking up the matter at our level na tufuatilie hiyo kesi kwa ukaribu. Ngiribotera Kameme FM kuma Meru, njitagwo Wanjikũ wa Gacunga. Na riboti ya Wanjikũ wa Gacunga yatũtirihĩra mohoro ma thaa 3 mangĩ nĩmegũkinyĩra cihanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka, don't miss out. Haya, ithuĩ o rĩngĩ nĩ twacokereria gũkũ nĩ gwa Kameme FM na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa message twĩna nyingĩ na tũkũgeria gũcokia ciothe. I mean, anyway, ona nĩ tũkĩũĩ tũrarĩrĩria maũndũ maya ma irua. No na SMS icio ingĩ itarĩ cia irua no tũraciamũkĩra wega na ngatho na tũtigũte tondũ no maũndũ tũrĩkorwo na mahinda ma gũgĩcokia, no kwa ihinda rĩrĩ tũrekererie tu tũthiĩ na kĩrĩra gĩkĩ kĩa irua tondũ nĩkĩo tũkoretwo tũgĩtwarithia tũtegũgĩtukania maũndũ maingĩ. Na Safaricom no marakwĩra nĩ wega wikare wĩ maitho, wikare ũrorete maũndũ nĩgetha ndũgacoke gũtuĩka mũndũ wa kũheneka. Nĩ kũrĩ andũ mahenekete gũtũmĩrwo message ndũĩ nĩ yanako anga we he kĩhĩtahĩtano hena gĩũthi ona nduothĩte, no rĩu rĩ nĩ twakwenda mũno, nĩ twakũiguĩra tha, ke tũtũme we ũtuĩke mũhotani. Milioni 1 yaku ĩ haha na tũtirenda maũndũ maingĩ. Kwanja acio makwĩraga ona pini yaku ndũgatũhe, pini yako nĩ siri yako. Nĩ mĩkorana nĩguo ĩrakwĩra. Acoke koiga ũrĩa ũgwĩka no mbeca ũgũtũma cia processing, cia gũ process kĩrĩa wahotana, 20,000 nĩgetha milioni ĩno yaku yume. Yes. Yes. Cigathiĩ rĩu igakua nginya ciaku. Igakua 20,000. Kana anga nĩ ndagũtũmĩra mbeca gũtũmaga thibitarĩ, mũtumia wakwa nĩ araheirwo ciana 8 hamwe. Oi, ngũtũmaga 5,000 nĩ ndahĩtia ndatũma haku njokeria tu 3,000 ũtigwo na 2 ũkamũne. Ciaku nĩ ciathiĩ. Safaricom marakwĩra wikare wĩ maitho nĩgetha ndũkaheneke. Andũ aingĩ nĩ mahenekete na njĩra ta ĩno, na ũngĩona message wone nĩ ya gũkũhenia na kũgeria gũkũiya, message ĩyo mĩ forward kũrĩ 333 na no ũhũre riboti kũhĩtũkĩra My Safaricom app kana kũhĩtũkĩra M-Pesa app. Me skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene, ah, like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen, yeah, yeah. Sour give me hydration boost all day, yes. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko set, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Niko fine, niko best. Aya, ke tũrike ndeto-inĩ ĩno no he mũndũ woria kĩũria kaũndũ twagweta irio cia mũgĩkũyũ waiga ciarĩ marigũ, ciarĩ gĩkwa, mbembe na ngwacĩ cioka thutha. Cioka thutha no ti thutha mũnene. No thutha. Nĩ kũrĩa no originally. Origin yacio ti Kenya. Na ti Africa. Ciaumĩte kũu mĩena ya America. Nĩkĩo mũgĩkũyũ atanukagĩra mwana marigũ. Nĩkĩo mũgĩkũyũ tiakĩrĩ ngima. Gũtiarĩ gĩthĩi. Gĩthĩi ũmenye kĩarĩ ihiga na gĩtingĩagĩtanukĩirwo, gĩtingĩagĩthĩire irio irenda kũrĩo nĩ mwana ndagĩka ĩyo. Nĩ irigũ rĩkarĩgarĩgio nĩ mwaki rĩna ikoro rĩarĩo, rĩgacoka rĩkenyũrĩrwo mwana. Rĩenyũrĩrwo mwana to mwana ũyũ ona no mũnini. Ũmenye aciari a hĩndĩ ĩyo matiaheaga mwana irio tondũ atĩ nĩ akinyia mĩeri 6 ũrĩa ndagĩtarĩ augaga. Maheaga mwana anjia kũrĩra rĩra nĩ tũmaũndũ ũguo na no arĩre na wiki 2 kana 3 rĩ, eragwo mwana ũyũ nĩ ng'aragu. Ũngĩona akĩrĩra ũguo nĩ kũhũta ahũtie. Irigũ rĩrĩa rĩ rĩkoywo rĩkarĩo nĩ nyina, rĩgatanukwo, rĩatanukwo rĩkaiguithanio na makamburu na mata ũguo, rĩgatukanio wega ta ũrĩa ũngĩtukania na gathubu kĩrĩa kamũkimo komũ. Ũrĩa wona waheo ga stew handũ rĩ, ĩyo gekĩrĩrwo kamũkimo na ga stew handũ kando rĩ, nyina atũmagĩra mata make. Agatanukĩra kana kana agatanukĩra kana kana agacoka agacicokia guoko. Acicokia guoko matanuko macio, matanuko maya arĩgayaga na ciara, agekĩra mwana akamoja na mwana akarĩa nginya akahũna. Tondũ mwana ũmenye nĩ nda yake nĩ araigua nĩ ĩrenda gwĩkĩrwo kĩndũ na korwo nĩ iria rĩgũkĩbatiĩ kũringana na rĩu ũgĩ ũrĩa ũrĩ kũu nĩũratwĩra ũguo. No mwana hĩndĩ ĩyo aheagwo irigũ rĩrĩa, na irigũ rĩrĩa araheo rĩ, ũmenye nda yake ndĩ na gĩthĩi kĩega mũno hĩndĩ ĩyo, ũgĩ ũcio ndwakinyanĩire mũno. Mwana aratuo aciaragwo na indo ciothe, no ũgĩ ũcio ndwakĩrĩ mũingĩ mũno. Mwana ũrĩa agekĩrwo irio iria, no nĩ harĩ kĩndũ twateithĩkire mũno. Nda ya mwana kũtukanĩrio mata nĩ nyina wa mwana rĩ, ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana ũyũ nĩ mohanio na nyina, na mwana ũyũ nĩ manyitithanio na nyina tene na tene matũre maiguaine. Nĩkĩo takĩonire mwana ũgũcokeria nyina, kĩo takĩonire mwana ũgũcokeria ithe, nĩ tondũ he thiũrũra wa mata wekĩrwo kanua ka mwana wa mohania nyina na mwana ũyũ. Koguo mwana ararĩa mata marĩa me ma nyina na gĩtĩo gĩake kĩa nyina, na irathĩra rĩrĩa riuma na nyina agĩkĩra mwana ũyũ kanua, aramwĩra tondũ ndũkinyanĩire, amba ũndĩe na mata makwa nĩgetha ũgakinya kũgĩa mata maku ingai ciaku igĩe. Ũguo mwana ũcio akanyitana na nyina, rũrĩmĩ rwake rũgatũra rwĩhokete ũguo. Ũmenye mwana ũyũ nĩ angĩathire ũguo mĩrwo. Ĩĩ no magĩrwo rĩu tondũ gatikinyanĩire gũkĩrĩa. Ndandĩkinyanĩire kũrĩa. No thutha wa mĩaka ĩno ya ũka kũrĩkia tondũ thabuni tene gũtiarĩ rĩ, andũ no makinya kinyũkirie makĩmenya rĩu ũyũ agwetherwo gacere ga gathabuni, mwana akainamanio, ainamanio ndũĩ nĩ omeirwo ndathi kahinda, ahũragwo gathabuni na thutha gagatindĩkĩrĩrio na kara. Aikio gathabuni curĩrĩ? Ĩĩ, gakahũrĩrĩrio na gagakindĩrwo, gagakindĩrwo gakairĩria gacere kanini. Rĩu gathabuni kau ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa mĩkiha, tũragwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ mĩkiha ĩrĩa ĩkoragwo hau nĩ mĩingĩ mũno, na nĩ yũnganagia, nĩ ĩnyuaga maĩ mũno. Yarĩkia kũnyua ũguo ĩgathumbũra mara, mara mathumbũrwo namo makahũtha, makarekereria indo kũrekereria mara mambagia kũinaina ũguo nĩ ũndũ wa kũhũtha kũrĩa mwana agaikia o kũu ta gacaũ. Ĩĩ, na noguo gũkĩonagwo atĩ nĩ ararĩra no okorwo nĩ omĩirwo karingwo gathabuni. Andũ a matukũ maya no makorwo matoĩ ũguo, no twarerirwo na mathĩna macio, kũheo mata marĩa ma irio iria na kũringwo gathabuni. No arĩa mbere biũ gũtiakĩrĩ thabuni, gwĩthambagwo na mahuti metagwo ma mĩũũ. Nĩ ũĩ mũũ, mũndũ wa mũũ nĩguo wahũrĩka ta thabuni, ona mathako nĩ marigithagwo. Ona mathako ĩni mĩũũ ũngĩtua ya mũico wĩke ũguo maĩ-inĩ ũguo rĩ, ũhanaga ta thabuni. Harĩ bro Mwarimũ Mbũgua oigaga mathakwa nĩmo thabuni witũ. Ndarahenania. Thabuni mathakwa macio na mĩtĩ ya mĩũũ yatuo mara ma mĩthia yarindwo maĩ-inĩ ũguo rigithia ũguo yamirokaga ta thabuni na nguo ĩkauma gĩko. Ĩkarigithwo ĩkauma gĩko na nĩ mũũ na mathakwa marĩa thabuni ũrokire na comba no toira nĩ mũikaru. Mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ. Na tũkĩrĩkia ndeto ĩyo, wathiĩ mũciĩ wa na mũtumia ũcio mũkũrũ wĩtagwo maitũ wanyu, ũmwe gĩtĩo mũno. Ĩma. Ũcio Ũcio wa gũtanukagĩra mĩtahato ũtangĩhota gwĩtanukĩra we. Akenogithia kwĩnogithia atũmĩre mata make na kanua gake nĩgetha niĩ Wachira wa Kĩboi ngaikara ũũ njikaire. Rĩu andũ mahota gũkorwo rĩu nĩmagĩthomete mũno mena tũbeca atĩ nĩ gĩko na marekĩra thuti cia cashmere, akauga nĩ gĩko, mata nĩ gĩko, mata ti gĩko. Mũrimũ ũrĩa ũrĩ na maitũguo onawe no ũkũnyitĩra o hau, ona onakorwo ndanakũhe mata macio, kĩrĩa gĩgũkũnyitaga nĩ ũndũ wa haha mũgũkuhanĩrĩirie. Nĩ makuhanagĩrĩria na mwana ta maikroboni noguo ĩnguhĩrĩirie ũguo, mwana nyina arĩ na homa, mwana no arĩgĩa homa. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ ũragĩtigĩra mata na mata ũtindire na maitũguo haha. Nĩ haya kĩrĩra kĩa irua na twambĩrĩrie na tuigĩte tũkwambĩrĩria na meharĩrĩria, ihinda nĩ rĩakinya, ihĩĩ nĩ cierwo nĩ igũkĩrua. Gwakinyaga atĩa meharĩrĩria maya nginya gũgĩtuĩke kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩkũrua? Na haha no tũcokie kĩũria tũigĩte mũhohio mũno, he mũndũ watwĩrĩte anga nĩ orĩtie kĩũria orĩtie atĩ ndahoire irua kuma kũrĩ mamawe na mamawe nĩ akuire, na nĩ ngũmenya ũndũ ũmwe warĩ irua rĩtekĩtwo anga no mũhaka ũngĩathire ũhoe mamaguo irua. Nĩ tũgũka maũndũ maya ma meharĩrĩria oro rĩu, no ndĩrenda gũkũririkania Safaricom no marakwĩra wĩikare wĩ maitho, ndũkaheneke. Nĩ kũrĩ andũ mahenetio, andũ makaiywo mbeca, ngandũmĩra pin yaku ngũthondekere mpesa yaku ĩna mahĩtia, he namba yaku ya kĩbandĩ, maũndũ macio mothe ũmenye nĩ ma maheni. Safaricom ndĩgakũhũrĩra thimũ gũgwĩtia pin, Safaricom ndĩgakũhũrĩra thimũ gwĩtia namba ya kĩbandĩ, wahũrĩrwo thimũ teyo nĩ maheni, watũmĩrwo message teyo me forward kũrĩ 333 kana ũhũre riboti kũhĩtũkĩra my Safaricom app kana M-Pesa app. Na ũkeyũria nĩ ũkweria manikon, ũkeyũria kĩũria kĩu. Ta nĩ tũke rĩu haha meharĩrĩria maya ma irua. Meharĩrĩria ma irua ndaugire nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndaugire kwaruagwo mweri wa mũgetho rĩrĩa maĩ me mahehu wega. Ũguo mbere mĩeri ĩigana ũna rĩ, nĩ kũramenyeka mweri wa kerĩ nĩ gũkaruo, andũ matiaruaga Dithemba, nĩ kwamenyekaga mweri mũna nĩ gũkaruo. Koguo nĩ gũgwĩtanwo kĩbata. Kĩbata gĩetanagwo nĩ arũme, na rwĩmbo rũu rwainagwo nĩ arũme atheri, no rwetanagwo kĩbata nĩgetha andũ macemania rĩ moke magĩe na ũhoro wa kwaranĩria. Rĩrĩa gwĩ kĩbata to rwĩmbo tu rũbatairwo, rũgwĩtanĩtwo nĩgetha andũ marĩrio, nĩgetha maheo ndeto kũhana ũna, rĩu nĩ mũrakĩmenya, no rwĩmbo nĩruo rũkũmacokanĩrĩria. Nĩ entertainment, nĩkĩo ona ũmũthĩ hĩndĩ andũ ona rĩrĩa mũthiĩte bara mũkarũgama mambaga gwĩkĩra nyĩmbo music ngari-inĩ na thauti nene, andũ magoka maigua thauti moka ĩkahorio makanjia kwarĩria kerwo kĩrĩa mũkũmetĩire. Ona andũ arĩa makoragwo bara mambaga gwĩka mĩnyonyo na mageka twa kirobati, mwarũgama ho rĩ mũkerwo ngwendagia ndawa ĩno, no mwarehwo nĩ akirobati mũgĩkũrũ ndarutia rĩu ambaga gwĩtana kĩbata, rwĩmbo rũkararĩrio na rũkararĩrio ng'ongo nyingĩ mũno. Andũ macemania makaheo ũhoro, makerwo rĩu nĩ mamenya meharĩria ma irua nĩ makinya, rĩu mũndũ ĩna kĩhĩ gĩake, nĩ tũramenya ihĩĩ rĩu nĩ ihĩrĩte tondũ nĩ tũraikarĩte mĩaka 10 kana 5 cihĩ ici itaruĩte, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩenda ciharĩrie. Rĩu gwakĩbangwo ũndũ mũgima atĩ ihĩĩ iria irarua igagĩtengwo tondũ nĩ igũgĩũkĩte ndauga gwathiagwo nĩ arũme, igakĩrwo nĩ iria. Cierwo nĩ iria rĩu ikamenyeka nĩ irĩkũ irakĩrua, nĩ ciamenya nĩ irĩkũ, nginya ona inyuĩ mũkaimenya nĩ iria. Ũguo nĩ ũkuona kĩrĩa ndĩrakĩonete harĩa rĩrĩa tũkoretwo tũkwario kĩrĩa andũ othe rĩu nĩ mamenya, nĩ mona ũguo, na ũmenye nĩ andũ aingĩ mamenya ũguo tondũ rĩu gũgwĩtanĩtwo ng'ongo na ng'ongo. Ihĩĩ icio menye cikamba igatuĩka nĩcio ciĩtagwo ngurũ. Wanaigua ngurũ, ngurũ nĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩbangĩtwo nĩ kĩrĩrua, na rĩu nĩ gĩtĩkĩrie kĩna watho mwega atĩ kĩo gĩtue kĩgũrũki, kĩgĩe gĩko tu nĩgetha gĩkona gĩa gũte. Kĩhĩ kĩa ngurũ gĩkagĩa gĩko, kĩhĩ kĩa ngurũ gĩtikwenja, kĩhĩ kĩa ngurũ gĩgaikara ũguo ta gĩtaraigua kĩongo wega. Na nĩ kwarĩ mũgiro wekĩrwo na wekĩrĩtwo atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũtihia ngurũ. Ũguo ngurũ nĩ ĩngĩaguthire nginya atumia marigũ na ndĩarĩrio tondũ nĩ ngurũ. Nĩ gũka handũ thoko-inĩ ũguo atumia makanyita marigũ tondũ ngurũ ĩno no ĩrĩruta maũndũ moru. Ngurũ ĩno ĩgagĩtĩkĩrio ĩke macio, ĩkerwo nĩ meke ũguo othe mareka, mũhĩro wao wakinya no marĩnyua kahiũ. Wanaigua Kamaro akiuga atĩrĩrĩ, mũhĩro wa kĩhĩ wakinya no kĩrĩnyua kahiũ. Ũguo gũkĩharĩrio atĩ nĩtwamenya twĩna ngurũ itũra rĩrĩ, na ihinda rĩrĩ rĩ no rĩo kũrendeka atĩrĩrĩ, ihĩĩ ici nĩ ikũcoka mama wao nĩokĩte tene, ta reke twarie Gĩkũyũ kĩrĩa gĩa Kano, mama ndatwaragĩrwo mbũri cia kũhoya irua, Mama nĩwe wegĩragĩra mbũri cia kũhoya irua. Agoka kwanyu gatonye, agoka kũu kwanyu akaingĩra gĩcego gĩaku kĩanyu ũguo, ti gĩcego tondũ mbũri ikĩrĩ harĩa nja, mbũri cia gĩcego itikuma, iria irĩ harĩa rũru-inĩ agacirũgama ũguo akauga ndĩrenda ĩrĩa, akanyitĩrwo ndĩrenda ĩrĩa, ndĩrenda ĩrĩa, agathura 5. Na arathura ĩrĩa njega akainũka nayo, na athuraga tene kĩhĩĩ kĩ kĩnini nĩgetha athiĩ aciarithanagie kamũira kĩhĩĩ gĩkĩ gĩkarua, tondũ nĩ aramenya no gĩkarua. Ũguo mama kĩrĩa takuaga nĩ njohi, akuaga mbũri agathiĩ agaciarithanagia nĩgetha rĩrĩa kĩhĩĩ gĩgakinya kũrua rĩrĩ mũhĩra ũrĩ igũrũ rĩ, nĩgĩgathiĩ kiuge mama nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrua na ndakũhoya ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngarue. Ũmenye mbũri mama nĩoete mbere. Okay. Na nĩwe wegĩrĩire. Arĩu matingĩgĩra makuona ta magwĩtwo ahoi na marĩrio ũru mũno nĩ maraiya mbũri ciene. Rĩu rĩrĩa mama mena ahoywo irua rĩ, ndaimanaga, augaga na ihenya mũno, mũriũ thiĩ ũkarue na nĩ tũgacemania nawe wauma kĩganda. Gĩgagĩthiĩ gĩkarua. No na tondũ gĩathiĩ rĩ, mama ndagũtwarĩirwo njohi, no mũthenya wa ithemba mama nĩ agoka na mbũri ĩmwe ĩrĩa ĩciarĩtwo nĩ iria oete 5. Agoka nayo. Oka nayo agathembera kĩhĩĩ gĩake, kĩhĩĩ gĩkĩ kĩa mwana wa nyina, na agacoka kũndũ gũkũ nĩ kuma njohi ĩrĩa ĩkũhandĩtwo mũthenya ũcio ya igongona. Nĩkĩo igua andũ amwe makiuga atĩ kĩhĩĩ gĩtitwaraga njohi, nĩ nyitanagĩra na ũmwe na ũmwe, nĩ tondũ mama nĩwe woka hĩndĩ ya ithemba akora njohi gũkũ rĩrĩa kĩhĩĩ kĩauma kũrĩa, no kana mbũri ya gũgĩthembera. Na maũndũ maya tũkiuga nĩ merĩ, kĩhĩĩ rĩ, mama rĩ, kana mũndũrũme rĩ, eragwo ndategaga, atumia mokaga na itega, nake mũndũ mũrũme rĩ nĩ gũthemba athembaga. Koguo tũkanyita maũndũ merĩ, arũme mathembe, atumia matege. Koguo rĩrĩ moka rĩ, magagĩkora njohi ya kĩhĩĩ nĩho kĩrĩkundĩrwo, kendiga gũcoka direction ĩyo mũno tondũ nĩ tũrĩũka kĩauma kĩganda na kuo makinya marĩa marĩthiĩ. No rĩngĩ ngwendaga kwamba kwaria atĩ harĩa kĩhĩĩ rĩ nĩ gĩthire kũrĩ mama, gĩtũmĩtwo nĩ ithe, gĩakĩrwo ũmenye ona tondũ tũrauga nĩ ũrarua, mama guo ndarĩ arakũhe rũtha rwa kũrua, na niĩ tona tondũ ndĩ thoguo gĩgagĩthomithio ndingĩhota gũkũhe rũtha rwa gũthiĩ kũrua. Mama agatũmĩrwo kĩhĩĩ kĩrĩa gĩgagĩthiĩ ho, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, kĩhĩĩ kĩrĩa nĩ gĩkũheo rũtha nĩ mamawe tondũ wa thakame ĩrĩa. Ũririkane nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũkĩhana na andũ anja tugaga, Gĩkũyũ kiugaga igũrũ naka itimenyagĩrwo rĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mama rĩ, mũtumia ũyũ angĩkorwo mwana ũyũ baba thoguo matiagĩire na maitũguo harĩ ũndũ wathiĩte rĩ, ũma ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ thakame ya kĩhĩĩ na mama na nyina iraini ĩmwe. No harĩ baba no yage. No yage. Tondũ baba no akũhũbanio. Okorwo baba nĩ ũngĩ. Baba no akora rĩ ũngĩ. Okorwo nĩ ũyũ no akorwo nĩ mũreri. Baba no mũreri, no tigwerirwo. Rĩu handũ ha tũbahatice gũita thakame yene rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga tũtũme mwana kwĩ mama ũrĩa. Agagĩthiĩ akamũhoya. Na mwana ndatwaragwo atĩ nĩ nyina. Ngwendaga kũũria ũguo. Mwana ndatwaragwo. Ehoere mwenyewe. Gũtirĩ mwana tũraruithia mũnini. Tũraruithia kĩhĩĩ kĩnene. Na icio taugaga nĩ ndicũ. Kĩrarua kĩnene. Ũguo nĩkĩo kĩretwara kũrĩ mama, gĩgetwara mbere ya mama gĩkamwĩra ũrĩa kĩrenda. Na ti gĩtwarwo nĩ nyina, na ti gĩtwarwo nĩ ithe, nĩ tondũ nyina ndararua. Mama, ithe ndararua, nĩ kĩhĩĩ gĩkĩ gĩtware harĩa, gĩthiĩ kĩheane ndeto iria kĩrenda kũhe mama. Nake mama ti kuga atĩ agĩte mena mũtumia. Mama nake nĩ ndeto nĩ igayagwo. Mama nake nĩ makumagara nake ũguo. Mathiĩ marũgame harĩa makũrũgama, amũhere ndeto icio ho, na marĩkanie ũrĩa marĩkanie. Nyina wĩra wake nĩ kũruga ndubia kana kũruga ũcũrũ, kĩmwana gĩkĩ gĩkunde hĩndĩ ĩyo gĩgũgĩũkĩte. Nĩ kĩa mũrũ wa nyina, nĩ kĩa mwana wa nyina na mũthuri ũyũ wake. Ũguo gĩgakĩheo irua na gĩgathiĩ. Nĩ gũgĩkorwo no kwĩharĩria tũreharĩria. Nĩ gũgĩkorwo atĩrĩrĩ, iĩ ici nĩ igĩrĩ ciarĩ cia mahatha. Kana ona, tondũ Gĩkũyũ kĩrĩa kano kũngĩaciarirwo mahatha nĩ moragagwo kamwe, no reke twarie rĩrĩ matarakĩũragwo. Nĩ magũgĩtwarana marĩ erĩ oro ũguo, mathiĩ kwĩ mama, no mũndũ ũrĩa ũrĩaria rũthiomi rwa kuga nĩ ndĩrenda kũhoya irua rĩ, nĩ ũrĩa mũkũrũ. Mwana ehoere irua, ahoere andũ ao othe. Nĩ tondũ thakame ndĩrĩ pururo. Thakame ona ngĩgwetwo ĩgwetagwo ĩrĩ thakame. Thakame ya kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ rĩ na ihĩ ici ingĩ ciothe rĩ na arĩa nyina rĩ, thakame nĩ ĩmwe tondũ nĩ ya mwena wa mama. Take njũrie ciũria igĩrĩ tu o tũgĩthiaga. Kĩhĩ gĩkĩ kĩngĩcoka gũtuĩka nyina wao kũrĩa imĩte matirĩ brother, koguo matirĩ mama. Meciria ma mũndũ makona ta kũngĩoneka thĩna. Kĩũria ũria nĩ kĩega nĩ tondũ mwarĩ wa nyina ũyũ rĩ matiaciaranĩirwo na mama, matiaciaranĩirwo na mwanake, koguo nyina matiaciaranĩirwo na mwanake nĩ kuga atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa mũciĩ wao wathiĩ rĩ ũgũkora gũtirĩ na mama. No ũguo tiguo Gĩkũyũ kĩbangĩte maũndũ, gũtirĩ mama nĩ tondũ nyũmba atumia matiakoragwo na mũndũ ũmwe, mũthuri ndakoragwo na mũtumia ũmwe, mũthuri akoragwo na atumia atatũ kana ana. Ũguo nyũmba ĩno yaga mama rĩ ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩ na tũhĩĩ na ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩ na tũhĩĩ. Ũngĩrora rĩtwa rĩrĩa rĩtuirwo rĩa mbere gũkũ rĩ rĩa nyũmba ĩno ĩngĩ rĩ rĩa mũthuri rĩ rĩtuirwo rĩa guka na norĩo rĩngĩ atuirwo mwena ũyũ, ũguo ũrĩa nĩ agũtuĩka mama. No ndetagwo mama, etagwo mama wa kĩahũ-inĩ tondũ nĩ kwahũkana ahũkanĩte harĩa. Ĩkũngĩgĩkorwo nakuo mama wa nyũmba ya mbere ndĩrĩ mama, ya nyina ya kerĩ ndĩrĩ mama na ya gatatũ ndĩrĩ mama. Ũguo mũthuri arĩ na atumia atatũ na gũtirĩ ũrĩ kahĩĩ, ũguo nĩ kuga nakuo gũtirĩ mama. Kwa mũrũ wa nyina na ithe ĩ mũthuri ũyũ guka oro ũyũ koguo gwĩtwo kwa kũu nyina umĩte rĩ mũthuri ũcio ithe wao rĩ na nĩwe guka wa ihĩĩ ici rĩ ithe ndarĩ na mũrũ wa nyina ũrĩa wetagwo nĩ nyina maitũ baba mũnyinyi. Nyino mũthuri ũcio rĩ nĩ gũthiĩ kwa mũthuri ũcio ũngĩ nakuo kwĩna ihĩĩ mũraini, gũtingĩkorwo mĩciĩ ĩrĩ ĩtarĩ na ihĩĩ no ona nĩ ĩkĩgĩe nĩ gũtuĩke ona guka ndakĩrĩ na mũrũ wa nyina. Nĩgetha tũte mama biũ age biũ nĩgetha tũmwethe tondũ ũcio nĩ agiĩte andũ. Ta tũkiuge ona guka ũyũ nake matiarĩ na mũrũ wa nyina nake aciarĩtwo wiki, no nĩ marĩ na mũrũ wa ithe. Kĩu nĩkĩo kĩũria, guka nĩ marĩ na mũrũ wa ithe? Ĩĩ, akorwo marĩ na mũrũ wa ithe rĩ kũu nakuo nĩ kwa mama o ũngĩ tũretwo wa kĩahũ-inĩ. Ĩ kũngĩkorwo nakuo gũtikĩrĩ nginya ona mũrũ wa ithe gũtiarĩ, nginya mũrũ wa nyina gũtiarĩ, nginya onake ndarĩ na tũhĩĩ. Thĩinĩ wa mũhĩrĩga wao rĩ, reke tũke rĩu mũhĩrĩga wao rĩ, niĩ ndĩ mũgathingi wa mbere ya cai, kwĩna andũ a mũhĩrĩga wao metanaga na mwarĩ wa nyina na nyina ũyũ kasini ĩyo gũkũ mwena wa baba, tũrathiĩ mwena wa baba wa nyina wa kĩhĩĩ. Kũu rĩ kwĩna mũhĩrĩga ũcio nĩ ũrĩ na anake onakorwo nĩ a mũhĩrĩga no ti a hakuhĩ, acio nĩ makũrorwo na no magũtuĩka mama, ũrĩa ũngĩthurwo nĩ agũtuĩka mama. Ĩ kũngĩkorwo nao matironeka, hau nĩho tũingĩraga kiugo kĩrĩa Mũgĩkũyũ augaga atĩ rika na nyũmba itiĩkaga atĩa? Itiumanagwo. Rĩu tũkũnyita atĩrĩrĩ, nyina ũyũ rĩ nĩ kũrĩ andũ marerirwo marĩ coro ũmwe kĩhinda kĩmwe a mũciĩ ũngĩ ona ũtakĩrĩ wa mũhĩrĩga ũyũ. Rĩu ndamba kũnĩkia ũmenye ndarĩkia tũgĩgakinyĩra rika ndamba gũthiũrũrũka nyũmba ĩno yothe, na nĩkĩo waigua ndathiũrũrũka kwa ithe mũnyinyi, ndathiũrũrũka tondũ hau andũ no mahanyite na ihenya mũno nĩ gũthũra mama, atĩ mateng'ere hau tondũ matirenda kũhoya mama nĩgetha morĩre hau. Ndarora kwa baba mũnyinyi wa nyina, ndarora kwa baba ũngĩ na kwa mũhĩrĩga kwa mũrũ wa ithe, ndathiũrũrũka mũhĩrĩga ũcio wothe, hihi ndagana ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩkinyia hau. Nĩ Gĩkũyũ no gĩtĩkĩrĩtie atĩ no ume rĩu ningĩ nja tuoe rika rĩa andũ arĩa mathomaga kana marerirwo kĩhinda kĩmwe marĩ coro ũmwe, tondũ acio nĩ rika rĩmwe na nĩ mangĩakorirwo rĩrĩa atumia airĩtu makĩruaga nĩ mangĩakorirwo maruanĩire kĩhinda kĩmwe. Ũguo nake nĩ aingĩra kĩrathi o kĩa mama ũngĩhoywo guoko, tondũ tugaga kũu nĩ kũhoywo guoko. Actually tiga tũtithie hanini tu mũthuri tu wake Voi, irua rĩrĩ rĩahoywo ũguo wothe na hinya mũingĩ, na hinya mũingĩ rĩrahoywo ũguo wothe nĩkĩ? Kĩũria kĩu nĩ tũkwĩyũria. Rĩratanga andũ tuone rĩakĩhoywo biũ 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 nginya rĩgĩethererwo. Mũndũ nake ũranjũria kĩũria akoiga mũruithania rĩ nĩ gũthomera athomagĩra ĩ kana atuĩkaga atĩa kinyanĩre ndiũĩ ndũkariganĩrwo nĩ kĩu nĩ tũgũcokia kĩa mũruithania kana nĩ gũthomera athomagĩra kana nĩ atĩa nĩgetha gũcoke gũtuĩka nĩwe mũruithania. Sawa, tũgũka hau thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Ndĩrenda gwetha mũndũ wĩtagwo Casper, nĩ aranjĩra ngame kũrĩa Kawangware, nĩ ekũnjĩra magĩrĩte kĩ Kawangware. Na angĩkorwo nĩũrenda ngima ĩna mũcamo mwega, ngima njororo, ngima ĩga ĩrakũhũnia na ĩgagũcokania hamwe na bamĩrĩ yaku, ririkana nyũmba nĩ Icokanagĩrĩrio nĩ mũcamo wa irio iria irugĩtwo kũndũ gũkũ. Ruga ngima na mũtu wa Lea Premium. Lea Premium maize flour nĩ mũtu ũkonyoretwo harĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩkĩo ngima ĩno ĩna mũcamo mwega, ngima ũtangĩtigithia we warĩa. Mũtu ũyũ nĩ mũnyoroku wega, ũyũ nĩ mũtu ũtekũgĩa makindi hĩndĩ ĩrĩa ũraũruga. Mũtu wa Lea Premium wonekaga na thogora mwega nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana supermarket, na ũririkane nĩ wega ũgatĩtĩrithia ũrenda mũtu wa Lea Premium. Maya no makoragwo na mũtu wa ngano ũrĩa ũraruga cabaci na mandathi na keki na kaimati na thigoji, na ikoima cirĩ njega mũno. Wenda maũndũ macio makorwo moimĩrĩra marĩa magĩrĩire, hũthĩra mũtu wa Lea Premium wheat flour, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro naguo, mũtu wĩna minerals na nutrients cia gwaka mwĩrĩ. Mũtu wa ngano wa Lea Premium ũrutaga cabaci njega, hũthũ, soft, ũgakandĩka raithi na ndũhũthagĩra maguta maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraũruga. Nĩ thaa 3:35. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩringũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Aya, kenjethane na Kaspa. Hello Kaspa. We mwega. We kũ? Equity Bank branch Kawangware nĩ ndũgamĩte. Ehe, tuhe ndeto twĩre nĩkĩ mũreka kũndũ kũu. Twĩna road show nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ tũkĩaragĩria ahũri a biathara gũka Kawangware na kũmera atĩ Equity nĩ yũkĩte na kamũbango kega mũno, atĩ no mahũthĩre namba ĩyo ya thimũ ĩta till number, na ũrabatara tu gũkorwo na raini ya Equitel, ũkorwo na account kwa Equity Bank. Ũguo nĩguo ngũtinda ngĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ kũrĩa Gabiria, thiĩ Waithaka, thiĩ harĩa center, thiĩ Ndũnyũ, ũhoro ũcio tũkorwo tũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa Equity Bank. Thank you. Ĩni. Asante sana. Mũthuri ũcio akoragwo straight to the point, agoka arĩkĩtie. Tareke tũcoke kĩrĩra-inĩ gĩkĩ gitũ. Tareke twambe tũcokie kĩũria gĩkĩ tondũ rĩu ihĩ ici no ciĩna gĩathĩ na mũruithania. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ũrĩkĩruta wĩra ũyũ nĩ gũthomera thomagĩra kana arora gwakarorwo akerwo we nĩ ũhana mũruithania. Gĩkũyũ mũndũ ndethokagia, gwĩthokia nĩ gwĩtua. Okay. Ĩĩ nĩ gũtuo tuagwo ndũngĩthokia. Mũruithia aciaragwo e mũruithia. Nĩ tondũ kwao nyũmba yao rĩ nĩ ũkora nĩ yarĩ na ũgo, ũruithia nĩ ũgo. Nĩ yarĩ na ũgo wa ũruithia. O ta ũturi nĩ kwarĩ ago aturi, arigitani, na ti gwĩtua nĩ ũrigitanaga. Nĩ tondũ no kũingĩra gĩthaka ume na mĩtĩ na wacamũkĩria mũndũ anyua akahona. Ũguo nĩ ũgo wa ũrigitani, ũgo wa ũturi, na ũgo wa ũruithia. Ũguo nĩ ũgũthikĩrĩria ũkaigua atĩrĩrĩ, mwana ũyũ, mũndũ ũyũ maũndũ marararia rĩ, na marĩa aroneka akĩhota rĩ, nĩ ũhoro wa ũrigitani, na mũno mũno rĩ akarorererio wa ũruithia. Akĩruithia wa mbere mena mũruithia ũrĩa rĩ, akahana nĩ mũndũ wa kunũrwo nĩ mũruithia ũrĩa, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũkui wake wa mondo. Ũguo mũruithia ũyũ rĩ, oneka nĩ ahotana na wĩra ũyũ rĩ, agakĩrathĩrĩrio ũhoro ũcio nĩ aruithia arĩa angĩ. Ũguo ndũngĩokĩria kĩroko kĩmwe uge niĩ ndĩ mũruithia. Aca. Wanyu gũkwamba ũrorwo ũgo waku, ũgo wanyu ũrorwo wahanaga atĩa, nĩ mwarĩ na aruithia nakĩ. Rĩu gwakĩonio kweri mũndũ ũyũ nĩ aroneka ndarĩ na thithi na ũndũ ũyũ, nĩ arahotana na ũruithia, akua mondo tondũ Gĩkũyũ mũndũ ndathomithagio na njĩra ĩngĩ, atĩ gũtũmĩrwo SMS ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka, nĩ kwamba kuona ũndũ ũgĩkwo nĩgetha ũkaũmenya. Na agĩkorwo rĩu ningĩ na mũtwe mwega ndagagĩthũkie ciana ciake. Kĩongo akorwo na kĩega tondũ athuri nĩ makũmũikia maitho, mone kana kũrĩ ũndũ oĩ. Nĩ arĩhagwo? Ĩĩ nĩ arĩrĩhwo, ndarĩrĩhwo mbeca rĩu nĩ ũĩ. Rũgano rũrũ rũingĩ rĩ, nĩ tũrawĩta ũtungata. Twawĩta ũtungata tũgakiuga atĩrĩ, naguo ũtungata ndũrĩhagwo. Okay. Angĩkorwo ũtungata ndũrĩhagwo rĩ, ũtungata ũrĩhagwo nduhi. Nduhi rĩ nĩkĩo gĩtagwo gĩtuĩku kĩa mũndũ mũgo. Koguo nĩ atĩ kwĩ mbũri Ĩrĩa ĩrongoreirio ũyũ na ĩkarongorerio mũruithi ũyũ, ĩkarongorerio mũnagatha ũyũ, nĩgetha andũ aya magakiuma na ituĩku ciao tondũ mathaa mao nao nĩ mahũthĩrire na gwĩka ũguo. No ririkane nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũtarĩ nduhi rĩ, ndũrĩ rũgwata. Na nĩkĩo ona ũngĩũka harĩa tũgũcemania nawe, ona ũngĩũka harĩa wabici yakwa, nĩ ngwĩraga kĩrĩra gĩtithokagwo. Ndũngĩũka ũikare thĩ hau wĩhurahure moko ũhoe kĩrĩra ngũhe ũguo tũhũ. Nĩ kĩendaga rũgwata na nduhi, nĩgetha rĩrĩ nduhi ĩyo nĩyo ĩtũmaga ũthikĩrĩrie mũno ngĩkwarĩria, tondũ ũraririkana nĩ ũkũrutĩte kĩndũ. Tene rĩ, nduhi rĩ, ũngĩrutire mwatĩ na ũrute ndũrũme, ũnyitithanĩrie cierĩ, niĩ ngorwo na ndũrũme na mwatĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, kũringana na waruta rĩ, niĩ tũikaranĩtie nawe ũguo ngĩkwĩra kaũndũ tondũ ndamenya ndagĩka nĩ igũthira rĩ, no nginya ũthikĩrĩrie tondũ nĩ ũrutire nduhi ĩkerwo nĩ yagĩa rũgwata. No ĩngĩaga nĩho tugaga nĩkuo kugaga nĩ gũthoka, na gũthoka gũthoka ndũrĩ wageria kwarĩria andũ. Thikĩrĩria ndĩmwĩra gwĩkagwo atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ndĩmwĩra andũ matithikagĩrĩria tondũ hatirĩ nduhi. No ĩngiuma nduhi ĩragwo nĩ gũtũma magĩe na rũgwata, nake mũruithia nĩ arĩ nduhi ĩrĩa yake. Haya, tareke tũcoke ndeto ĩno ya ũhoi wa irua. Mwanake ti mwanake, kĩhĩĩ gĩkĩ kĩahoya irua rĩ, tuge nĩ kĩrĩa gĩkũrũ mũciĩ ũyũ gũtirĩ kĩngĩ kĩanakĩrua nĩkĩo kĩahoya irua, kĩahoya arĩa othe magoka maruĩte thutha, kana ona kũngĩgoka angĩ mũndũ arĩtwaraga o rĩake kwĩ mamawe. Harĩa andũ ngwaragia ũhoro wa thakame ngauga ndĩrĩ pururo. Thakame ya gĩkĩ rĩ, yumĩte kwĩ nyina, ona ya icio ingĩ rĩ, yumĩte o kwĩ nyina, ĩ ya ciana ici ciothe. No ndauga to nginya korwo yumĩte harĩ ithe, tondũ nyina no atũhĩngĩce. Koguo thakame yothe rĩ, yumĩte he nyina. Koguo rĩrĩa twahoya thakame ya kĩhĩĩ gĩkĩ gĩgaite rĩ, twahoya thakame ya mbarĩ a mama, tondũ nĩkuo kĩhĩĩ gĩkĩ nyina umanĩte, na ya nyina, twĩtĩkĩrio tũite. Koguo ciothe nĩ ciagĩa rũtha rwa gũita thakame ĩrĩa, tondũ ti ĩngĩ ng'eni tũraita. No twagĩa mũkonge, kĩhĩĩ kĩu nakĩo nĩ gĩkahoya kũrĩa, tondũ nayo ĩyo nĩ ĩngĩ. Koguo angĩkorwo ũrĩa mũkũrũ nĩ ahoete irua, acio angĩ othe nĩ mahoete, acio angĩ othe nĩ mahetwo. No nĩ harĩ kaũndũ kangĩ, nĩ mahoya na nĩ maheo, no ti kuga atĩ rĩu gĩgĩthiĩ kũrua mama we aiguage na andũ. Gĩkĩ gĩa kerĩ gĩkĩrua rĩ, no gĩgathiĩ kwa mama kĩmwĩra, mama ndoka gũkwĩra nĩ ndĩrathiĩ kũgimara, kũrua ti kũgimara, nĩ ndĩrathiĩ kũrua hĩndĩ ĩna, rĩu nĩkĩo ngũyũka gũkũmenyithia. Nake mama ndarĩ ũndũ ũngĩ, thiĩ ũrue na nĩtũgacemania. Mbũri iria akũgĩrĩte tene rĩ, no igua nĩ agũcoketie mwarĩ kĩhĩĩ kĩa mbere, na ihĩĩ ici rĩ 10 tondũ andũ maciaraga mũno. Mama arĩũka ndaũkĩoete 5, mama arĩcokagia mbũri o ĩmwe o ĩmwe o ĩmwe. Ngwĩciria rĩu nĩwona arehe mbũri 10, no we akuete 5. No arathembera o kĩhĩĩ tiribũ yakĩo, o kĩhĩĩ tiribũ yakĩo. Nĩkĩo mama agĩraga mbũri tene, nĩgetha ikorwo ciagĩciara, tondũ wamũtwarĩra ũmũthĩ ũguo iratwarwo ũmũthĩ agatwarĩrwo rĩ, ũcoke nĩ ũrenda oke rĩ, oke na ĩngĩ ĩmwe rĩ, tondũ ndabatiĩ gũkuera ĩno, abatiĩ gũkuera ĩngĩ yake, agũcokerie ĩno rĩ, nĩ ta twamũtiga na 4. Rĩu angĩgĩa 5 rĩ, na iticiarĩte ũratwarĩte mũthenya ũngĩ na mumĩte thutha haha ta magego ma njaũ rĩ, nĩ ndũgũkora atĩ mama ona ndarĩ ũndũ ateithĩka na ũhoro ũyũ. Mama nĩkĩo ena rũtha rwa kũgĩra mbũri kwanyu eyoere. Koguo ũyũ wa kerĩ tondũ wa mbere nĩ agĩthiĩte rĩu, rũthiomi nĩ rwacenjia, ndanathi kũhoya, athiĩ kũmenyithia mama we. No nake mama no nginya arĩkĩmwĩra thiĩ, nĩngwĩtĩkĩrĩtie ũthiĩ ũrue, ũmĩrĩrie kahiũ na ũme. Maũndũ merĩ, ũmĩrĩrie kahiũ, na nĩ tugaga kũmĩria kahiũ, ũmĩrie kahiũ na ũme. Niĩ nĩ tũgacemania nawe hĩndĩ ya wauma kĩganda, tũcemanie harĩa. Iharĩria rĩrĩa inene mũno, tondũ nĩ ũririe nĩkĩ mamethirwo na hinya ũũ nginya kũndũ arathiĩ gwetherwo rika nakĩ, nĩ tondũ tũtiagĩrĩire gũita thakame tiga ĩyo ya gĩrima, tondũ tugaga irua nĩ gĩrima, tiga ĩyo ya gĩrima wa Gĩkũyũ ĩyo tu, no nayo ĩheanĩrwo rũtha, na ĩraheanĩrwo rũtha nĩ mama ũyũ, tondũ nake nĩ arĩ mũhe rũtha rũrĩa rũngĩ. Ũguo mama aya maraheana rũtha rũrũ nao rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya nao rĩ, nĩ mahoete rĩrĩa. Rĩu andũ aingĩ wamoria ũguo magakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndiahoete rĩ, na niĩ mwanake wakwa ndikũmwĩtia kĩndũ. Rĩu kũu nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twanjia karũrĩrĩ kangĩ karemu Gatarĩhoyaga irua tondũ atĩ we ndwahoete. Mahĩtia merĩ matingĩmĩke one right. Koguo we akorwo ndwahoete nĩ jukumu yaku gwĩtwara kwa mbarĩ ya mama, na gũtirĩ kwa mbarĩ ya mama kwagaga andũ, ũthiĩ ũhoe irua rĩrĩa ũtahoire, nĩgetha nacio ciana ici cihote kũhoya. Tareke rĩu tũke kĩũria gĩkĩ ngugĩte nĩ twararĩrĩirie o ihinda. Ũyũ ũtahoire irua rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩmũkora nĩ kwaga kũhoya irua? Kwaga kũhoya irua kwĩ mathĩna makuo maingĩ ta kĩndũ kĩngĩ. Kwaga kũhoya irua kugaga atĩ we rũthiomi-inĩ rwa maithe maitũ rĩ, ũrĩ kĩhĩ, tondũ itirĩ ciaigua rũtha ũheitwo rwa kũrua, ciũĩ we nĩ ũgũmũ, kana ciũĩ we no kũrua ũruĩte oro ũguo ta gũtihio, tondũ hatiagĩire rũtha thiĩ ũrue na ũmĩrie kahiũ. Ũguo mũndũ ũtahoete irua, no ndakwĩraga rũthiomi-inĩ rũrĩa rũngĩ tiũmwĩte kĩhĩ, no nĩ agũtaũkwo tarĩ o kĩhĩ, tondũ we nĩ ũregete kũhoya na nĩoĩ harĩa hagĩire kũhoywo. Thĩna ũngĩ ũngĩmũnyita nĩ ũyũ, no anyitwo nĩ ũitangĩki mũingĩ mũno wa indo cia moko. Kĩu kĩndũ nĩkĩo kĩratũma wone tũkĩũrũrĩra mama na hinya mũingĩ ũũ, nĩ tondũ mama indo nĩ ikũnyarirĩka mũno, no nĩ ũrĩthũkũmaga ikambatĩra igũrũ mũno, ũkaiga nduka ya thonda, andũ magagwĩtigĩra mũno, no igacoka ikahũa na hwaĩ-inĩ ũmwe, Kora ciothe ikomboka. Mama ũyũ angĩaga gũkorwo akũhete irua rĩ, no age kũhota gũikara na mũkaguo, atĩ mũka waku mwĩmenanagĩra, rĩrĩa ũkagĩa mũka mũkameranagĩra nake tũũndũ twa tũhũ mũno, tondũ mama atĩ nĩ ũramũrorire ũru ritho rĩkaingata mama kwao mwaka, atĩ na akagĩrwo na athuri nĩ wamũrorete ũru hĩndĩ ĩna, na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ mama ũrĩa ndakũheanĩte irua rĩrĩa. Akorwo nĩ arĩa nyũkwa rĩ, na ũkũgĩa karĩ, akũgĩa arũme rĩ, ũkorwo ũrĩ o gĩtango, tondũ onao mathiĩ kũhika magature kwao no matitambũrĩte mama ũrĩa, tondũ gũtirĩ irua rĩhoirwo. Rĩu ũgũkora atĩrĩrĩ, rĩu marenda kũnjũria atĩrĩrĩ, rĩu na atumia matikĩhoyaga irua rĩ, na ithuĩ twaciarĩtwo airĩtu atheri rĩ, kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Mama nĩ arĩ wĩra wake wa kũrathima ciana, kana nĩ cia airĩtu kana nĩ cia anake. Na mama rĩrĩa rĩothe aceraga kwanyu, he irathimo agĩrĩire gũkorwo agĩtigĩra ciana ici. Na ndiĩ kana nĩ wega ndĩcigwete o narua. Niĩ ndamũrathima inyuĩ ciana cia mwarĩ wa maitũ, ndamwendera wega mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ndauga Ngai atũre na inyuĩ, Ngai amũiguage, na rĩrĩa mũrĩaragia Ngai akamwenda. Ndakĩmũrathĩra nduma ndĩkanamuone, no kũngĩkagĩa nduma magũrũ-inĩ manyu rĩ, Ngai akamũhe kamweneni gotheri wa gĩcinga gĩake. Mũromũrĩkagĩrwo nĩwe na indo cianyu itikanaume moko. Nona nĩ aheana irathimo cia moko. Mũrokendwo nĩ akanyu arĩa mũkahikia, na ciana cianyu ikamwathĩkĩra. Ciana cianyu rĩ, nacio itikanatuĩke cia kũmũhũgia. Na niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, mũhahĩ rĩ, ũrĩa ũrehagĩra andũ na njeme rĩ, ndũkanatuĩke wa nyũmba ĩno yanyu. Inyuĩ ndamwamũrania na indo iria inyariraga mũndũ ciambũkĩrĩra. Nayo njohi ĩno ngũkunda rĩ, ndakunda tu ya gũikia ndihũ, iria igũkũingĩrĩra igũrũ ta kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, atĩ we ũtũre ũthiĩkĩtwo nĩ wega wa Ngai, na marĩ mbura matiũraga ta ndihũ ĩno. Ũngĩkona ũru, kĩrathimo gĩkĩ gĩgakorwo gĩkũgitĩrĩte. Nĩ mamoraria ũguo. Njohi ĩrĩa nayo ndakunda, niĩ ti gũkũhe ndakũhe, ndakunda tu kanua gakwa ĩ kĩrathimo, atĩ we ũngĩkakunda ndũkanakunde ya gũkwananga, ũgakunda o ya kũrathima ũngĩ. Ũguo mũrera na ũhoro wa irathimo iria, gũtirĩ andũ mũrera na ũhoro wa kũnyua njohi. Na agacoka akaria, magũrũ maku matikanarange kũndũ gũtenderũ, ũngĩgathiĩ itarĩ, we umagare ũguo rĩ, ndũkanacoke moko matheri, tondũ kũnjũragia cia thũgũrĩ rĩ, itiyũraga ikũmbĩ. Nayo njũkĩ ĩrĩa yumagaraga njũkĩ hũngi rĩ, ũguo ĩthiaga ĩkamatha na ĩkainũkia kwao rĩ, onawe ndakũrathĩra ũkaratha, ũgataha na ũinũkie. Ndĩraria ũguo tondũ mama arĩa mekuo marera mũndũ, niĩ ndakũrathima, thiĩ ũkarue gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ngwĩra, thiĩ ũkarue ndakũrathima gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na mũkarĩkania. Wega sawa. No ndanauga ũhoro wa njohi ĩno, ndanakwĩra ng'ũndũ ciaku iroka handwo na ciumie gũkũ kwanyu, ũgatuĩka ũmwe wa kũrehe ũtonga kwanyu. Tongũrathĩire, ngakũrathĩra ũtonga wa ng'ũndũ, ngakũrathĩra ũtonga wa mahiũ, ngakũrathĩra ũtonga wa indo cia mĩhuko, na irio ũngĩkarĩa nda yaku ĩkahũna. Tawaka nĩ mama ũraria maũndũ maya. Mama ũro ũyũ ũmenyo nowe warathagĩra mwana irathimo Cia nyondo ciake ciume iria angĩkorwo mũtumia kana mũirĩtu nĩ arũgamĩra. Akamwĩra niĩ ngũhakĩte ng'ondu na ngauga iria rĩu rĩiteke rĩume na rĩhũnie mwana. Ũguo mama arĩ ũndũ mũingĩ wĩgiĩ thakame yake na ya mwana wa mwaro wa nyina. Koguo andũ no nyende macenjie kuma ũmũthĩ na matige kwaria rũthiomi marauga atĩ kaĩ tũtangĩtwarĩra mama mbeca arĩ cio. Rĩu rĩ gũtirĩ kĩrathimo gĩkoragwo mũhuko, kĩrathimo gĩkoragwo tĩri-inĩ, na gĩkorwo gĩkoragwo tĩri-inĩ rĩ kaĩ ũtangĩtwarĩra ngethugume ũcoke ũmĩendie, acoke mũtigĩre ũmĩendie, na ũtige gũtinda ũmũrorete ũkĩmwĩra atĩrĩ we mama tondũ ndũĩ ndakũreheire ũkĩendia, kaĩ wamũrehagĩra eke atĩa? Wae mũndũ kĩndũ gĩtuĩkaga gĩake na ũreke eke maũndũ make. Koguo he bata mũnene mũno wa meharĩrĩria ma kũhoya irua kwĩ mama, nĩ tondũ irumbe iria arakũhumbĩra nacio cia irathimo wonaga kuma hau no anyitwo nĩ mũnyaka. No arĩa matekĩte ũguo rĩ mateaga aka ciana ciao ikahũrwo nĩ njohi, atĩ njohi ĩkananga mwana ũrĩa ũngĩ akwanangwo nĩ njohi nĩ akanyitwo nĩ mwanangĩko wa andũ anja. Ũrĩa ũkanyitwo nĩ mwanangĩko wa andũ anja rĩ nĩ akanyitwo nĩ kũruta wĩra mũnene mũno ũmũthĩ na agacoka indo igaikũrũka ta mũndũ wahurutwo nĩ rũhuho. Ũkoragio mũriũ kaĩ watuĩkire atĩa, niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwathire, mambagia kwĩgwatia, niĩ ndimenyaga nĩ atĩa, ndiũĩ kana nĩ kũrogwo ndarogirwo. Kũrogwo na irathimo ti imwe, we ũbatiĩ ũrathimwo, ũrogi ũyũ ũraina wehere kĩrathimo gĩtũre, kĩrathimo kĩu gĩtũraga kanua ka mama, we gĩtikũgunaga arĩ nakĩo no ke kũgunaga kwe onake gĩtingĩmonoria ona angĩtũra nakĩo ndũngĩona atĩ mama nĩ atunguhire tondũ atĩ mama arĩ na indo arĩ na irathimo atĩ na kĩrathimo nda atĩ atunguhĩte nĩ irathimo iria aca. Rĩu reke njũke rĩu mama nao nĩ mekinya thaa ici nĩ ndĩramenya ũguo tũroiga nĩ mekinyĩte o hanini tu na he ndeto ĩngĩ tũrĩ o hau ya mama. Nĩ ma nĩ njũĩ amwe nĩ megũgĩkinya tondũ nĩ makĩmenya kĩrĩa manyitĩte. Nĩ kũrĩ mama ũngĩaregire no kĩũria kĩrorio akorwo nĩ mũndũ wa ngoro njũru biũ na nĩ arenda kũherithia mwarĩ wa nyina, akorwo rĩu nĩ oiga aca rĩu mwambe ũguo nĩ tũgũka hau mũthuri ti wa Kĩboi. Kĩndũ kĩngĩ kĩhĩĩ nĩ gĩagĩthiĩ kũhoya irua na nĩ kĩamenyeka nĩ gĩkarua, mũciĩ ũyũ wao naguo ũbatiĩ kwĩharĩrĩria atĩa? Tondũ kĩhĩĩ gĩkĩ gĩtigũgĩkoma gĩgũthiĩ na mbere na gũkoma kwa mbũri. Nĩ tũgũka hau no ririke o rĩngĩ kũririkania mũtu wa Lea. Lea Premium nĩ mũtu mwega ũthĩĩtwo kuma mbembe-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na mũtu ũyũ ũraruta ngima ĩna mũcamo mwega, ngima thaka, ngima fortified tondũ nĩ mũtu wongereirwo nutrients na ũgacoka ũkongerwo indo cia kũgacĩrithia mwĩrĩ waku. Mbembe thuranĩre wega nĩguo mũtu ũyũ ũgĩkorwo wĩ sawa. No marĩ na mũtu wa ngano wa Lea Premium. Yes, o nĩ mũtu naguo ũraruta cabaci njega, cabaci soft, ũkandĩkaga raithi na ndũhũthagĩra maguta maingĩ. Hau nĩ kuga atĩ we nĩ ũrahonokia mbeca. Haha he kambuni yũĩkaine mũno guoka nĩ wendia wa mĩgũnda tondũ nĩ kambuni ĩrutĩte wĩra ũyũ na ĩkaũruta ihinda iraya. Ĩno kambuni ĩtagwo Username Properties marakũrehera Cedarville Estate kũrĩa mwena wa Juja. Broti ici ciĩ Juja ndagĩka nini kuma Juja Farm Center. Barabara nĩ cia maramu na igathocoka igathondekwo wega mũno. Maĩ na thitima ciĩkuo, ũrenderio na thogora mwega 695 no ũrĩhe na installments ũhetwo nginya ihinda rĩa mĩeri 9. Aya marakũnengereria nginya ready title deeds na thikũ 30 kuma warĩha title yaku ĩgakorwo nĩ yoima. Site visit no mũthenya thaa 1:30 rũcinĩ andũ moyagwo Kencom na makoywo Juja thitĩnji. Na wandĩke kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321. Wandĩke kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩkia ndeto ĩno nĩ kĩingĩ mũno kĩrĩra kĩa irua. Actually no gwete kaũndũ kamwe tu ka ndagĩka ta 2 tondũ tũgũkinyia hau ha ndagĩka 2 ũmũthĩ. Oiga mama nĩ mahota gwĩkinya mahota gwĩkinya ta rĩu twaria ũguo maigue ta marĩ na hinya mũingĩ mũno ta arĩo maikarĩra itĩ rĩa mbere ta ciaikarĩrwo nĩ angĩ. Ĩĩ na nginya onao no maruire ũrĩa kũrenda kũruo. Ũguo mama ndakagerie gwĩkinya nĩ tondũ rĩrĩ mwana ũyũ ndarĩtĩra kũrua ona uge atĩa kana uge atĩa mwana ũyũ no arĩrua nĩ tondũ tũtiruithagia mũndũ mwana nĩ ũndũ wa mbica ĩyo yaku nini ũguo, tũruithagia mwana nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa nene atĩ tũgĩe na njamba cia rũrĩrĩ. Koguo nĩ twagĩrĩire kũruithia mwana ũyũ, na mama angiuga ndakũrathima mwana, mwana ndangĩaga kũrathimwo nĩ tondũ mama thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa mũhĩrĩga wao rĩ wĩna mama aingĩ mũno na ndamatara na waigũra marĩ aingĩ. Okay. Mama ũyũ warega kũrathimana Kũrĩ na angĩ makũrathima mwana nĩ tondũ we nĩ warega na mama ũyũ nĩ akũrathimwo. No harĩ ũndũ ndĩroiga, page ĩthomagwo ya kerĩ wathoma page ya mbere. Ndũkagerie kwagarara mama ũcio uge ndathiĩ kũhoya wa kerĩ, wa mbere atarĩtio nake akarega. Kũrega nĩ ta kũhutia switch ĩrĩa ya mũrango. Wahutia ya mbere yakagia ũtheri, wahutia rĩa kerĩ karehe nduma. Ũguo mama kũrega nĩguo aratũma ũthiĩ Ũthiaga kwĩ mama ũrĩa mũkũrũ. Ĩĩ. Na arega tũgũthiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ tondũ tũtingĩaga kũhoya tondũ nĩ tũĩ to mama ũyũ wĩna thakame ona aya angĩ no marĩ. No niĩ ndauga atĩrĩrĩ, nĩ hakwaga gũkinyanĩra ũngĩrũgĩrĩra wa mbere. No ũngĩthiĩ wake wa mbere nĩ kuga wa kerĩ, wa mbere angĩrega wa kerĩ nĩ akũheana irua rĩrĩ mwana arue. Difference cianyu na mama na nyina tondũ nĩcio itũmaga andũ meke ũguo. Nĩ mũgacicũba thutha na kũrĩa thutha. Nĩ ngwĩtie ũhoro wa kana kagũmũ. Nĩ kũrĩ kagũmũ. Kagũmũ. Kana kangĩciarwo ge karu rĩ, nĩ kũrĩ kangĩciarwo. Nĩ kũrĩ kana gaciarwo ge karu? Ĩni. Karuithirio nũ? Tugaga karuithĩtio nĩ ngoma. Rĩu mũgĩkũyũ ugaga karuithĩtio nĩ ngoma. Gaciarwo gekarĩkĩrie. Karĩ kega. Na nĩ kũrĩ o kangĩ. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkinyie ũhoro ũcio hau. Tũkambĩrĩria na kana kau. Next week Ngai etũkinyanĩria. Nĩguo nĩguo. Na karĩa karuaga ge kanini tũkarĩkia ũhoro wako. Tondũ tene nĩ ngũririkana ihĩĩ nĩ ciakaga karia ria. Ĩĩ, getagwo watha. Ĩĩ, atĩ nĩgetha cirware irue ona gĩtikinyĩtie mĩaka. Ciakaga karia, rĩu we mũtingĩmenya kanyamũ nĩ gatũ kau. Ndakwĩra watha reke Coconut, ngwĩre. kwĩna kanyamũ kau, yes. Ndũkawaria hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, wetagwo watha. Wĩtagwo watha. Na nĩ poisonous. Ĩĩ, nĩ thumu. Gĩtirarwara nĩ kwenda. Ĩĩ, wĩtagwo watha. Kwanja kĩarĩ kĩhũa, nĩ ndirikana kĩahana kĩhũa Ĩĩ, kĩa nĩrakiuga ũguo. gĩtune. Kaĩ ũtarĩ mũtĩ mũũru mũno. Gĩgaita iria. Ĩĩ, agatatĩria hau. Agatatĩria. Ĩĩ, no ũmenye iria rĩrĩa rĩega nĩ rĩa nyina. Iria rĩega nĩ rĩa nyondo ya nyina, rĩrorereirio kahĩĩ harĩa gaciarwo. Kahĩĩ gaciarwo nĩ gekagĩrwo iria? Ĩĩ, nĩ nyina harĩa. Nĩgetha gakũre wega. Nĩ kagĩrĩire kuonererio hau. Nĩ tũgatĩndĩria hĩndĩ ĩyo. Tũkaria ndeto ici. Na arĩa menako meke ũguo. Karoragĩrĩrio hau ũguo, no mũti ndagũgĩkarorereria arĩ o wiki na hau. Na tiga rĩ tũkarie ndeto icio ciothe ta no andĩka tũndũ tũu tuothe. Kahĩĩ gaka gaciarwo ge karu. Maũndũ macio mothe. Anyway, Safaricom nĩ marakwĩra wĩikare wĩ maitho ndũkaheneke nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhenio na makahenio na njĩra nene mũno kũiywo indo ciaku ciothe iria ũthũkũmĩte na hinya igathiĩ. Tondũ nĩ wandĩkĩirwo ndũmĩrĩri werwo ĩhĩ we wĩ mũhotani, ngahe ndũmĩrĩri tũrenda, he kĩndũ tũrenda kũhatũra, mbeca tũragũtũmĩra itiroka. Ĩĩ, tũhe pini, tũhe marĩtwa maku na namba ya kĩbandĩ. Maũndũ macio mothe nĩ magũkũiya. Safaricom marakwĩra wĩyũrie ni ukweli ama ni con. Angĩkorwo nĩ ũrona nĩ maheni, message ũmĩforward kũrĩ 333 no ũhũre riboti kũhĩtũkĩra my Safaricom app kana my M-Pesa app. Actually, M-Pesa app no ũguo tu hatirĩ na my, nĩ M-Pesa app. Yes, nĩgetha we ndũgagĩcoke gũtuĩka nĩ ũkũheneka. Kambuni ĩno ya Username ndakwĩra mena mũgũnda ũrĩa mareta Cedarville Estate kũrĩa mwena wa Juja. Nĩ broti ĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Gated Community. Nĩ Juja ndagĩka 10 kuma Juja Farm Center. Nĩ mekĩte maũndũ maingĩ kwĩra bara cia maramu. Thogora nĩ 695,000 na no ũrĩhe na installments ũhetwo nginya ihinda rĩa mĩeri 9. Site visit nĩ everyday, andũ moyagwo Kencom thaa 1:30. Andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321. Tugĩre ũhoro mũthuri ti wa Cira wa Kĩboi. Thayũ wa Ngai. Ona kũrigwo ndĩrarigwo ngeithi wanjĩra nĩ ndĩraheirwo nĩ gavana wa Matangi rĩ. Warega kũhera mĩtambo. Gavana wa Matangi nĩ mũthikĩrĩria mũno wa tabarĩra ĩno. Na aranjĩra ngũgeithie. Ndageithia kamũro na nĩ gavana wa Matangi wa Kiambu. Ndamũgeithia mũno na ndakena nĩ ũndũ wake kũngeithia. Rĩu nĩndakinyia ngeithi icio. Wacikinyia officially ndũkinyĩtie. Nĩ ngatho na thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria marĩ na andũ arĩa angĩ. Noguo noguo. Niĩ ndĩ mũkenu njĩtagwo Wachira wa Kĩboi. Ndĩ mũgathingi wa mbere cia karĩa Maina njikaraga Rũirũ na gwitũ nĩ Nyĩrĩ tũgatũra kanini getagwo Mũkarara. Rĩu nguga tũkinyie kĩrĩra gĩkĩ haha no ũngĩenda kũnyona. Nyonekaga YouTube nĩ ngoragwo kuo ngĩandĩka Wachira wa Kĩboi na TikTok. TikTok nĩyo ĩhũthĩirie andũ aingĩ mũno wĩra. Ũngĩthiĩ kũu wandĩke Wachira wa Kĩboi, ona ndeto ici cia irua no tũgũcemania nacio kuo. Maũndũ mangĩ nĩ kuga atĩ ũngĩthiĩ Facebook ona kuo no ũkũngora wandĩke Wachira wa Kĩboi, na kuma hau nyonekaga Ruiru Bypass Monday, Tuesday and Thursday. Namba ya thimũ 0728 123 600, 0728 123 600. Na ti niĩ nguoya, ĩkuoya na kairĩtu getagwo Wairimũ na gakĩoya mũkĩaranĩrie mũtagũkĩnegenenia nĩ agũkwĩra ũrĩa ũkĩnyita. Na Njoroge wa Thenge nĩ arakũgeithia mũno. Gĩthĩka Njoroge wa Thenge. Njoroge wa Thenge akũgeithia mũno. Thengi Njoroge. Wanjirũ mwerũ Ĩĩ. na Ihuthia wa Gaitobi. Okay. Rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ o kũrĩa ngũkwĩraga Kambũrũ. Ndambo nyitĩrĩre o hanini tu. O rĩngĩ ngũcokerere atĩ Safaricom marakwĩra Kamacho ndũkaheneke, jiulize ni ukweli ama ni con. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ ũtũme pini kana ũtũme namba ya gĩbandĩ. Maũndũ macio no makũhenie, ndũkerwo nĩ mũndũ. Actually ona mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩkũhũrĩra atĩ njokeria mbeca ndagũikĩria hau kĩmahĩtia. Thikũ ici Safaricom nĩ maheanĩte mũtaratara wa ũrĩa mbeca ingĩthiĩ kĩmahĩtia ingĩcoka, koguo maũndũ maingĩ ũramũkĩra no magĩkorwo me ma gũkũhenia. Namba ĩrĩa ũgũbwandĩra message ĩrĩa ũtũmĩirwo ya gũkũhenia nĩ 333, na no ũhũre riboti kũrĩ My Safaricom app kana M-Pesa app. Nderwo ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Gwata Francis. Nĩngwenda mũno. Gwata Francis nĩ ũrĩa wathomaga ke weather report. Actually no wahienyo wanginyĩria riboti ĩno atĩ Gwata Francis athikagĩria tabarĩra ĩno mũno, ũrĩa wathomaga weather forecast. Francis Gwata. Nĩndagĩtheka mũno. Ũcio nowe mũndũ wa mbere gũka na itu rĩake. Nĩguo nĩguo. Okaga na Atarĩ thamia. Okaga na matu na akanyitithia hau na agoka na radi. Nĩguo nĩguo. Ngurumo za radi. Okaga na ciake. Nĩguo nĩguo. No ngũririkana hĩndĩ ĩmwe okire ĩkĩra gatu gakĩgwa. Ndagwĩkĩrĩte gatu. By the way, harĩ gatu twĩkĩraga. Tũtu tũrĩkĩraga. Nĩokaga na matu make. Ĩĩ, okaga na matu make. Tũkamerorera harĩa matu na mathamagio. Akoya rĩrĩa akauga rũciũ gũkaura gũkũ, agatwara harĩa. Agatwara itu rĩrĩ harĩa. Oka na matu me mũhuko. Arutaga mũhuko. Na ĩno wageithio nĩ gĩcũkĩ. Tena rũheni. Wa Terminal One. Ũgeithie mũthuri ũcio mũno. Kũrĩa Terminal One. Na thengio mũno. Ũgĩtithie thayũ na ũgĩe na wikendi njega. Nĩguo nĩguo. Ndiĩ ndathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kambũrũ. Andũ acio makinyĩrie policy Kũrĩa itũ. ngũkwĩraga. Na ũngĩkĩhĩtũkĩra harĩa ũguo policy ũnjarĩrie. Ndigũgĩgwetha mũthuri. Thayũ wa Ngai. Ĩni. Ũngĩetha mũthuri ndũngĩrĩa rũtũ. Nĩguo nĩguo. Acha ndũngĩrĩa rũtũ. Nĩ kanyama. Tokana. Yes. Tuonane. Rũciũ. Rũciũ kũ? Ngai Monday. 5, 4, 3, 2.